Mũrĩega rĩngĩ? Ĩĩ, tũrĩega, guka. Thengiũ, thengiũ mũno. Ona ndĩ mwega. Njĩtagwo guka Kahũthũ. O ta ndamwĩrire, mũgĩkanyona ndĩmuone nĩngakena. Nĩma nĩndakena tũgana tũcũcũ nĩ gũkorwo nĩ mũrĩte na mũgathomithio, mũgaikaraga na mũgathera, na thengiũi mũno, mũrathimwo nĩ Ngai. Na koguo rĩ, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ũrathimage ciana. Ũrathimage ciana. Ngai ũrathimage ciana ici, ũgaciĩgitagĩra mogwati-inĩ, igatuĩka ciana njega nĩgetha igagũtungatĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩna rũgano rũmwe rũthaka mũno, rũgano rwega mũno. Mũtitũ ũmwe rĩ, wĩtagwo wa Gathirathirũ rĩ, atwĩtagwo wa kĩ? Gathirathirũ. Nĩ mũtitũ ũmwe mũnene mũno. Kwĩ nyamũ ciaikaraga kuo, ciarĩ nyamũ nyingĩ, na nyamũ icio nĩ ciendaine. Nĩ ciakĩte atĩa? Nĩ ciendaine. Ona ciendaine, nĩgetha ihote gũtũria ũrũmwe, nĩ ciagayanĩte mawĩra. Nĩ ciagayanĩte kĩ? Mawĩra. Ikagayana mawĩra, o mũndũ arĩ na wĩra wake, o mũndũ gũtuĩte arĩ na wĩra wake, na gũtirĩ ũtateithagia ũrĩa ũngĩ. Nĩ kwarĩ mũrũthi. Nĩ kwarĩ kĩ? Mũrũthi. Mũrũthi nĩwe warĩ mũnene wao. Mũrũthi nĩwe warĩ mũnene wao. Mũrũthi nĩwe wathanaga, akiuga, "Inyuĩ mũgũgĩthiĩ ũguo na inyuĩ mũthiĩ ũguo, mũthiĩ gathirathirũ, mũico mumĩre mwena wa Hombe, mũcoke tũgacemania." Na nĩ kwarĩ nyamũ ĩngĩ nayo yetagwo nguru. Yetagwo kĩ? Nguru. Nguru nake nĩwe warĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Nguru nĩwe warĩ mũndũ mũũgĩ. Ona nguru nĩwe wahoyagwo mataro nĩ nyamũ iria ingĩ, na nguru nĩ athikagĩrĩrio mũno. Ona kwagĩa kaũndũ, mũndũ wĩtagwo mũrũthi etaga nguru akamwĩra, "Ũka, aya nĩ mahĩtanĩtie." Agathikĩrĩria, agatua cira. Ĩgũi agatua cira, nĩwe watuaga cira tondũ nĩwe warĩ mũũgĩ mũno. Nĩ kwarĩ mũndũ ũngĩ nake warĩ ho etagwo ngui. Etagwo kĩ? Ngui. Ngui nayo wĩra wayo nĩyo ikaraga harĩa, nĩyo yamenyaga, ĩkanungĩra. Tanungĩrai, nĩwonaga ngui ĩnungagĩra. Arĩkia kũnungĩra, akĩthikĩrĩria, akanungĩra, akamenyeka kwĩna ũgwati kana gũtirĩ. Akĩmenya hingo ciothe ikaraga ũguo, agathiĩ akanungĩra. Nĩmonaga ngui ĩnungagĩra? Nĩmonaga ngui ĩnungagĩra? Ona ĩthiĩ na njĩra ĩkĩnungagĩra, ĩkarũgama, ĩkarũgama, ĩgakorwo ĩhota kũrũgama ũguo ĩyo igũrũ ũguo, ĩnungĩre, tanungĩra ĩ ũguo, ĩkoya mũningo ũguo, ĩkanungĩra, gũkamenyekana one thengi tũguka nacio twa kahũthũ. Ĩkamenya atĩ ũrĩa kwĩna ũgwati kana nĩ kwega. Yakira, mũthamaki arĩ o kũrĩa, ona ingĩ ikamenya mũndũ ũcio nĩ mũũgĩ. Nĩ kwarĩ nyamũ ĩngĩ tũguka nacio twa kahũthũ yetagwo hiti. Ugai hiti. Hiti. Hiti nake rĩ, nĩwe warĩ ndagĩtarĩ. Nĩ warĩ kĩ? Ndagĩtarĩ. Na nginyagia hiti, nginyagia ũmũthĩ, nĩ nyamũ njũgĩ mũno. Hiti nĩ wathondekaga iria ingĩ ciarwara. Hiti nĩ athiaga mũtĩ, akamenya mũtĩ mũna, akoya, akamenya mũndũ agoka akamwĩra, "Oi, nĩ ndaigua ũru ĩ." Ĩ akakĩrwo, "Tia kũmaka." Akerwo, "Tera hanini." Ĩgateng'era mũtitũ agathirathirũ, ĩgoka na mĩtĩ, ĩgathondeka, ĩkahe iria ingĩ, ikahona. Koguo hiti nĩ etĩkĩtio tondũ nĩ wathondekaga nyamũ irĩkũ? Iria ingĩ. Nyamũ irĩkũ? Iria ingĩ. Iria ingĩ. Koguo ũcio hiti angĩonekanire kana akorwo he mũndũ ũrwarĩte mũciĩ na ĩmwe, nĩ gũka mũndũ wĩtagwo mũrũthi, agatũmana akauga, "Hiti nĩ thiĩtwo ndagĩtarĩ." Agathiĩ agetwo, agoka, akerwo na mũndũ mũna rĩ, okire haha ĩ na nĩ mũrwaru mũno. Akamenya kũmaka, ũyũ tũkũmũthondeka. Ona nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wetagwo mbũkũ. Etagwo kĩ? Mbũkũ. Mbũkũ nake nĩwe wamenyaga maũndũ na gũthikĩrĩria, agathiĩ akera mũnene kũrerwo na kũrerwo kĩ. Mbũkũ arĩ mũhe ũgĩ nake wa kũhota gũthikagĩrĩria maũndũ, akarũgarũga rũgarũgai, akarũga, akera mũnene, "Ĩ andũ arĩa rĩ makwĩtwo marute wĩra rĩ, matiraruta." Mũthamaki akamenya, agacoka akamenya kũrĩ andũ angĩ magũthiaga, acio nĩ magĩrĩire gũka. We wĩra wa mbũkũ warĩ wa kĩndũ gĩtagwo gũkorwo nĩwe waheanaga ndũmĩrĩri. Nĩwe waheanaga kĩ? Gĩthikĩrĩriei, mbũkũ ndaiganĩire. Mbũkũ mũthenya ũmwe rĩ, agĩkora thwariga. Agĩkora kĩ? Thwariga. Na ndũiga ici ikarĩte ikĩaria, ikĩng'ung'ua twarĩa mũcemanagia na mũndũ makĩaria. Agĩthikĩrĩria, agĩthikĩrĩria, tekai ũguo, agĩthikĩrĩria, agĩthikĩrĩria. Ai, ndaiguire, ndaiguire nĩkĩ mararia. Agĩthiĩ na njĩra, tarũgai, agĩthiĩ na njĩra, agĩthiĩ na njĩra. Athiĩ rĩ, athiĩ agĩkora njogu. Agĩkora njogu. Njogu nake rĩ, marĩ na ndũiga. Ona no rũgano mararĩa mahorerete. Agĩũka gatagatĩ kao, agĩthikĩrĩria, tathikĩrĩria rĩngĩ. Agĩthikĩrĩria. Ai, akĩigua na ndiraigua andũ aya ũrĩa mararia. Akĩona ndaiganĩirwo. Kĩrĩa ekire, nieciririe, agĩciria, agĩciria, thengiũ tũgana tũcio twa kahũthũ, agĩcoka taikarai ũguo, agĩikara ũguo. Agĩciria niĩ rĩ, na niĩ tondũ nĩhetwo, nĩ niĩ hetwo wĩra wa gũkorwo ngĩmenya andũ marauga kana mareka rĩ, ndingĩka atĩa? Agĩkira, akiuga kĩrĩa ngwĩka, ngũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Thiĩ o kwĩ hiti. Thiĩ gwĩ kĩ? Thiĩ kwĩ hiti, ndĩmĩtarĩrie, ndĩmĩre ĩndeithie ũrĩa ndingĩka, hote kũmenyaga ũrĩa andũ mararia nĩgetha ngathiĩ ngera mũnene. Agĩthiĩ akĩra hiti, nĩndĩrakorire njogu na ndũiga, nĩndĩrakorire mũrũthi, nĩndĩrakorire hiti ĩngĩ ikĩaranĩria, no ndinamenya ũrĩa iraririe. Akĩũrio kwenda njĩke atĩa? Akiumũra nĩ ngwenda ũndeithie. Ndathikĩrĩirie tũgũkana tũcio twa kahũthũ. Mũndeithie ũrĩa ndingĩhota kũmenya ũrĩa andũ acio mararia, tondũ nĩ mararia no ndĩraigua. Agĩthire akĩra hiti. Hiti nĩ warĩ ndagĩtarĩ tũkugĩte, akĩmwĩra ĩhĩ, ũgoka rũciũ. Ũgoka rĩ? Rũciũ. O rũciũ ũke. Nĩgetha ngorwo ndathondeka, menye nĩ ngũgũthondeka na ndawa. Mũndũ wĩtagwo Mbũkũ rĩ, akĩinũka. Mũthenya ũngĩ gwakĩa rĩ, agĩũka. Agĩkora hiti. Akĩmwĩra ĩĩ, nĩ ndĩronire na nĩ ndĩreciririe. Nĩ ndĩronire nĩ ndĩrekire atĩa? Nĩ ndĩreciririe. Akĩmũhe ndawa. Akĩmũhe kĩ? Ndawa. Akĩmwĩra wona wathiĩ mũciĩ rĩ, wakora mũtumia waku rĩ, ũmwĩre ahake matũ. Ahake kĩ? Matũ. Ahaka matũ rĩ, acoke wakoma rĩ, oherere matũ. Oherere kĩ? Matũ. Oherera matũ rĩ, wakoma waruhingo rĩ, gucia ũguo rĩ, ta guciai ũguo, ũgucie ũguo rĩ, matũ maku rĩ, nĩ ũrĩhotaga kũigua andũ mararia, ona ũrĩa maracira, ona nĩ ũrĩhotaga kũmenya ũrĩa makũng'ung'uanaga. Magwĩkaga atĩa? Mbũkũ rĩ, agĩkĩheo ndawa, agĩkĩrũga, agĩkora mũtumia akĩmwĩra, njĩrirwo ngithĩ toro, ũhake matũ makwa ndawa, takai ũguo, ũhake matũ makwa ndawa, ũcoke ũnjohe, ũnjoherere harĩa, nĩgetha matũ makwa maraihe, nĩgetha rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra rĩ, tũguka tũcũcũ rĩ, nĩ ndĩkoraga ũrĩa andũ maracira, ngamenya, ngeka atĩa? Ngamenya. Matũ rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, makĩneneha. Magĩka atĩa? Ta cũthĩi tũguka tũcũcũ twa kahũthũ. Ta cũthĩi haha. Matũ nĩ maneneha? O nĩ mũkuona? O nĩ mũkuona? Ai! No rĩrĩa athire kũrĩ hiti rĩ, athire agĩkora bado ndananyita aneta makwaragia. No matũ nĩ mekire atĩa? Matũ nĩ manenehire? Nĩ manene matũ? Athire nake ainũka mũciĩ rĩ, mũtumia akĩmũria, o nĩkĩ mũndũ ũũ? O nĩkĩ matũ maku maigana ũũ na matũ maku tiguo marahanaga? Ai, akĩrwo wĩrore na gĩcicio. Terorei ũrĩa mwĩroraga. Mwĩrorei. Nĩ mwĩrorete? Mbũkũ rĩ, akĩona matũ make nĩ maraiha. Nĩ meka atĩa? Mbũkũ agĩũka akĩũra chibiri, aikara mũtitũ. Akĩũra atĩa? Chibiri, agĩikara mũtitũ. Aikara mũtitũ nginyagia ũmũthĩ. Ũngĩrora matũ ma mbũkũ nĩ maraihire, na mbũkũ onaga mũndũ akora nĩ ũndũ wa kũigua thoni cia kĩ? Cia matũ. Nĩ ũndũ wa kũigua thoni cia kĩ? Cia matũ. Rĩu nake mũria rũnene ndarũrĩagĩra. Mũria rũnene ndekaga atĩa? Ndarũrĩagĩra. Wĩ mwana, ona wĩ mũciĩ ũndorete mwĩna mũciari, kĩrĩa ngũkwĩra na ngũkwarĩrio rĩngĩ, iganagĩrwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Iganagĩrwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩ? Wĩ nakĩo. Onawe mwana, onawe kau kana gacio ga kahũthũ, wakũgũrĩrwo kĩratũ kĩmwe ũgathambia na ũkaiganagĩra, no ti wagũrĩrwo kĩratũ wakorwo nĩ ũkwendaga kĩngĩ ũgatũmara. Waikara ũguo, wĩra waheo tũirio, waga kũhũna rũciũ no gũgakĩa, ito gũgakĩrĩa, no ti waheo irio wĩra waku no kũrĩra. Wakorwo ũkwendaga mbuku igĩrĩ, kau kana gacucu ga kahũthũ, thoma ũgathiĩ nayo. Mũciari akũrĩhĩra bithi ya cukuru, wakorwo ndũrenda kũrĩkia yothe, ũgathoma, ũkera mwarimũ mami rũciũ nĩ akarĩha, no ũkaiganĩra, no ti arĩha mbeca nini, wĩra waku no gũtũmara. Onawe mwana wĩ mũciĩ, onawe ũndorete, onawe mũciari, thomithia mwana kũiganagĩra Na gũkenaga nĩ kĩrĩa enakĩo, kĩrĩa waheo gĩ kĩnini, tondũ gĩ kĩnini rũciũ nĩ ũkaheo kĩnene, rũciũ nĩ ũkaheo kĩ Kĩnene. Koguo rĩ, mũria rũnene rĩ ndarũrĩagĩra. Ugai ũguo, mũria rũnene ndarũrĩagĩra. Ĩ tondũ kũrĩa kĩndũ kĩnene ũkĩage, no mũciari akũhe kanyamũ kanini, ona athiĩ kwĩhuka akũhe karigũ kamwe ũkaiganĩra, akũhe karigũ kamwe weka atĩa? Ũkaiganĩra. Na rĩu rĩ, nĩngwenda mũtuĩke andũ a kũiganĩra na mũtuĩke andũ athĩki. Onawe mũciari, mwana aiganĩra nĩ ũrĩkenaga ona ge kanyamũ kanini. Na koguo rĩ, nginya rĩrĩa mũkanyona mani ũguo mũnyone ũguo twana twathĩki tũtũ rĩ, na niĩ ndĩmuone rĩ, nĩngakena. Na koguo rĩ, arĩa me mũciĩ rĩ, tũkũmea atĩa tũkenete? Ngai amũrathime. Bye. Kamwana nĩko karongoragĩrio ũgitĩri. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũgũrani wa mũgĩkũyũ ũngĩaga kũrorwo ũrĩa wagĩrĩire. Irua nĩrĩo igongona rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa mũgĩkũyũ. Kĩrĩra nĩkĩo mĩri ya rũciũ rwa rũrĩrĩ. Ũngĩhĩtia kamwe ka ugo wa gĩkũyũ kegiĩ ũthoni, we nĩ warĩa kĩagararo. Kĩrĩra gĩkĩ nĩkĩo tũranindi kũmakundia na tũrambĩrĩria na gũkundia atumia nĩgetha kĩambĩrĩrie mũciĩ. Nĩ tũtege matũ tũtarwo. Mwanake nĩ mũndũ wĩna hinya na nĩ mũndũ njamba na nĩ mũthamaki. Tũhĩge na tũrũnge hamwe kũrĩa tũrĩte. Mwanake ndangĩakundire njohi ona ndangĩakuhĩrĩirie. Airĩtu matiugaga ngemi tondũ yagĩrĩire kugwo nĩ ngemi. Ngemi nĩ cia atumia a nyina maciarĩte ciana. Mũrore nĩ hambũri yatereire mũri. Nyitanĩra na tabarĩra ya mĩtugo na mĩikarĩre ya Agĩkũyũ o mũthenya wa kiumia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na birthday yake, nginya mũrũthi ũyũ wĩ haha thutha ũmũthĩ nĩ birthday yake, na nĩ tũrakũngũĩra andũ arĩa othe marakũngũĩra birthday ũmũthĩ kana wiki ĩno. Ũmwe wao e mũrũthi ũyũ. Happy birthday. Happy birthday James Mwangi Kĩirũ kana Kanduci. Rĩu nĩ wahingia mĩaka 2. Nĩ birthday wishes kuma kũrĩ your dad Kennedy Kĩirũ, mam wanyu Mary Wambui, sister yaku Lucy Wanjirũ, guka James Mwangi, shosho Beth Wangari, uncles, aunties oro ũndũ ũmwe na cousins magĩkwendera mũthenya mwega wa birthday. Ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai na makahoya ũkũre wĩ mwana wĩtigĩrĩte Ngai, wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũtũrĩre waku ũihũrwo nĩ thayũ. Ũrokũra ũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ, na ũkũngũĩre birthday ingĩ nyingĩ cigũka. James, nĩ tũkwendete mũno baby boy. Happy second birthday James Mwangi Kĩirũ kana Kanduci. Happy birthday Alpha Ndung'u. Rĩu nĩ wahingia mĩaka 3. Nĩ birthday wishes kuma kũrĩ your dad Gerard Mwangi, mam Esther Wambui, sisters ciaku Sheila Mwihaki na Terry Ann Wanjikũ, cousins ciaku Talia, Mark, Joki, Carlos, Britney, Vicky, Vivian, Ivy, Steve, Patrick na Henry, arata aku Patience, Maken na Nimrod, Uncle Karonji, aunties, oro ũndũ ũmwe na guka Ndung'u na Maina, shosh Mwihaki na Wanjikũ magĩkwendera mũthenya mwega wa birthday. Ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno, irathimo cia Ngai, oro ũndũ ũmwe na wega wake. Ũrokũra wĩ mwana mwathĩki, wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ũkũngũĩre birthday ingĩ nyingĩ cigũka. Alpha, nĩ tũkwendete mũno. Happy third birthday Alpha Ndung'u. Happy birthday Ania Nduta Mwangi. Rĩu nĩ wahingia mĩaka 5. Nĩ birthday wishes kuma kũrĩ your dad Ian Mwangi, mam Naomi Wanjikũ, guka Kenneth Maina na Stephen Mũrĩithi, shosho Nduta na Wangari, uncles, aunties oro ũndũ ũmwe na cousins magĩkwendera mũthenya mwega wa Birthday! Ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai, wendo, ũgima mwega wa mwĩrĩ, gĩkeno, oro ũndũ ũmwe na thayũ mũingĩ. Ũrokũra wĩ mwana wĩtigĩrĩte Ngai, na Ngai atũũre agũtongoretie mũtũũrĩre-inĩ waku wothe. Ũrokũngũĩra birthday ingĩ nyingĩ cigũka kairĩtu. Nĩ tũkwendete mũno baby girl. Happy fifth birthday! Ania Nduta Mwangi. Happy birthday Flavius Mwaura Thuku. Rĩu nĩ wahingia mĩaka 8. Nĩ birthday wishes kuma kũrĩ your dad Thuku, Mam Magi, Auntie Shiro, Uncle Gĩciri, Shosho Scholar na Shosho Wambui, cousins na arata aku othe magĩkwendera mũthenya mwega wa birthday na makenda ũmenye atĩ nĩ makwendete mũno na makahoya birthday yaku ĩihũrwo nĩ wendo wa Ngai, ũũgĩ, kwĩmenya na gwĩtĩkĩrĩka, na ũkũre wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũrokũngũĩra birthday ingĩ nyingĩ cigũka Flavius, na nĩ tũkwendete mũno. Happy 8th birthday Flavius Mwaura Thuku. Happy birthday Ephraim Munyi. Rĩu nĩ wahingia mĩaka 8. Nĩ birthday wishes kuma kũrĩ your dad Mike, Mam Regina, sisters ciaku Joy na Princess, Auntie Joyce na Eliza, cousins ciaku Jarvis, Jaden na Sharon, Uncle David na Uncle Gĩthĩnji, arata aku Ben, John na Mobi, oro ũndũ ũmwe na cũcũ na guka, magĩkwendera mũthenya mwega wa birthday. Ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno, thayũ mũingĩ, oro ũndũ ũmwe na irathimo cia Ngai. Ũtheri wa Ngai ũrotũũra ũkwarĩire mũtũũrĩre-inĩ waku, Ngai atũũre agũtongoretie, ũgacĩre, na ũkũre wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ũkũngũĩre birthday ingĩ nyingĩ cigũka Ephraim. Nĩ tũkwendete mũno mũno mũno. Happy 8th birthday Ephraim Munyi. Ciana cia Gĩthagara Primary School Murang'a magĩtuonia ũguo marũgaga na skipping rope. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakinya mũthia na no nginya tũtigane. Nĩ tũcemanie kiumia kĩu kĩngĩ gĩũkĩte o haha mathaa ta maya. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũme email yaku kũrĩ bũrũri wa ciana @royalmedia.co.ke. Facebook nĩ bũrũri wa ciana Inoro TV. SMS nĩyo 22488 22488. Ona Viusasa twĩkuo. Njĩtagwo Victor Naina kana njĩte Doctor Shake Shake. Rĩu niĩ ndathiĩ kwĩrorera mĩrũthi. Bye. Shepherds kept their watching over the flock by night. Behold, throughout the heavens they shine a holy light. The shepherds feared and trembled when low above the earth rang out the angel chorus that hailed the Savior's birth. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. In a lowly manger, humble Christ was born and brought us all salvation. That's blessed Christmas morn. Time is running out. We've got to spread the word. Accept His love and receive salvation throughout the world. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go, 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 go. Go tell it on the mountain. Go, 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 go. Go tell it on the mountain. Go, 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 go. Go tell it on the mountain. Go, go, go. Go tell it on the mountain. Mũgĩkũyũ nĩ amenyete gũikara na ndũrĩrĩ tondũ kũrĩa athiĩ arĩ wa kwĩnyihia. Tondũ Gĩkũyũ nĩ tũhandaga irio na nĩ tũrĩithagia, koguo tũhotaga kũnyitanĩra na ndũrĩrĩ nyingĩ, koguo nĩ tũkoragwo na mũthithũ wa kwĩigĩra irio cigatigara na imwe tũkendia. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria Mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Ero, Ni emergency bana. Ero. Wazee wamekata kuchukua dowry. We need more cows. Kata nita video call. Wewe kijana unataka kuanza kitu gani? Sasa nataka Billy the Goat, cowboy ama cowgirl. Mko na paka network huko? My friend, unaishi msitu gani? Airtel 4G my friend, ni kama oxygen. Iko kila mahali. Hiyo ng'ombe na mtoto yake patia mimi 70,000. How na kusort aje? Na cowrie. Nitumie na Airtel Money na iko free. Nimerisi hata simu nataka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Yukia ngeithi mwiroreri wa Inoro TV na wa tabarĩra ya mwenjoyo ũrĩ o kuo. Ona niĩ ndirĩ na ũru na nĩkĩo ndagĩũka thĩinĩ wa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩkũnyita ũgeni. Niĩ njĩtagwo Mbio wa Wambui, mwanake wa cucu, mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ. Na o mũndũ o mũndũ nĩendete kwĩrwo nĩ mũthaka, na o mũndũ nĩ akoragwo akĩmenyerera ũthaka wake, na nĩkĩo wonaga ona mũno a ladies kana airĩtu nĩ megemagia, makehaka, magekĩra wega, makegemia, magethondeka mbutu, nĩgetha onokorwo mũndũ ena kaũthaka kanini agakongongerera agagĩthakara na njĩra nene mũno makĩria. Na nĩwonaga nginya andũ aingĩ makĩinĩrwo nĩgetha ũthaka mũndũ agakorwo akĩheo ũmĩrĩru na kuonio nĩ endete kana nĩ mũthaka. Na tũkũreherwo rwĩmbo nĩ gĩkundi gĩgwĩtwo Ninga Melodies rũretwo Aoko, rũragathĩrĩria ũthaka wa mũndũ. Nĩ mũndũ ũrainĩra mwendwa wake akĩgathĩrĩria ũthaka wake. Reke tuone rwĩmbo rũrũ na nĩo megũkorwo magĩtũhingũrĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagĩkũria tũtwarane hamwe nĩ amu kĩondo gĩakwa kĩihũrĩte indo nyingĩ iria ngũkũrehera, marebeta na ndaci kuma kũndũ gũtiganĩte. Reke tuone rwĩmbo rũrũ. Nimepanda milima, ona mabonde, nimepita misitu na nikaogelea mito na bahari. Aoko, aoko, aoko. Nimekutana bona vibusa, nyuso zinazong'ara, meno maziwa, machogoloni, mwanya mdomoni. Aoko, aoko, yeye. Nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Nakupenda sana. Oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Kila mahali. Oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Oh. Ifikiria papo silisisiki, sura yangu itabasamu, roho wa idundi aliurukaruka. Aoko, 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 aoko. O mwana ber, o mwana mayeye shipenzi, o mwana shindo buso, o mwana swehe, o mwana yenyene. Aoko, Aoko, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Ninakupenda sana oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Kakamega yote oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Oh, no dire dona aungitawe we wakwa nijemanĩtie na arĩa athaka magego merũ mahana iria marĩ njarũmi iria iganagwo maitho manene ĩ mũno ta ndogu. Nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Ninakupenda sana oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Hata Murang'a yote oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Nairobi Kenya oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Oh, emikalile yaku tabia syaku zote nĩciendahia na kwendecia baitonyeka ona ĩmwe maciana nthika kana nĩngwendete. Oganeno wuodhi kata gi timbe magi duto duto gin mago maluoro kiwacho adiera aheria oko sitatikte masheri. Nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Anahero nyamama oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Atasia kababa oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Hata Kisumu dada oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Ninakupenda sana oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Nakupenda sana oh, nimetembea sijamuona msichana kama Oko. Oh. Muthatirwo nĩ Jehova kĩhinga-inĩ akĩrĩithia Kĩmwĩra nĩ Ngai wa Ithaka, Iburahĩmu na Jakubu. Ngai akĩmwĩra nĩaiguĩte kĩrĩro gĩa Isiraeli na nĩonete mĩnyamaro ĩrĩa matũire manyamaragio. Muthatirwo nĩ Jehova kĩhinga-inĩ akĩrĩithia Kĩmwĩra nĩ Ngai wa Ithaka, Iburahĩmu na Jakubu. Ngai akĩmwĩra nĩaiguĩte kĩrĩro gĩa Isiraeli na nĩonete mĩnyamaro ĩrĩa matũire manyamaragio. Musa agĩthiĩ gwĩ Farao Ĩ bũrũri wa Misiri akĩmwĩra Jehova kuga rekereria Isiraeli ĩmaume bũrũri wa ngombo mathiĩ nginya Kanani, ĩmathiĩ nginya Kanani. Farao aigua ũhoro ũcio Akĩmũcokeria akiuga Ngai ũcio ũgũtũmĩte nĩamenye ndarĩ hinya ĩgũkĩra ngai iria ithuĩ tũhoyaga Misiri, ĩtũhoyaga Misiri. Ciama iria Musa arikire Ena hinya wa Jehova ciatũmire Farao ericũkwo akĩmarekia ĩmakiuma Misiri ũkombo. Nĩwakĩiguĩra mwĩroreri wakwa rwĩmbo rũu twareherwo nĩ arutwo a kũrĩa Mount Kenya Student Welfare Association, nĩ arutwo ma university kũrĩa Murang'a, na rwĩmbo rũu nĩ rwa gũthathaiya Ngai, rwagĩtarĩria ũhoro wa rũgendo rwa ciana cia Isiraeli rĩrĩa maumaga kũrĩa bũrũri wa Misiri, maũndũ marĩa matũnganire namo njĩra, mathĩna, na thutha mũico mũico rĩ ũrĩa gwacokire gũkĩhuana nĩgetha mahote gũkorwo makĩhĩtũka iria-inĩ. Na kuma hau tunyitanire na arutwo a JKUAT, nĩ gĩkundi kĩa arutwo a South Sudan, megũtũrehera ndaci ya Gĩsudanese ĩrĩa inagwo hĩndĩ ĩrĩa marageria gũtarĩria na gũkania andũ kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Yani marageria kwĩra andũ matige kũhũthĩra ũnyui wa ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ maumĩrĩra macio matikoragwo me mega. Reke tuone rwĩmbo rũrũ na nĩ megũkorwo magĩtũtwara mburĩki, koguo twathiĩ mburĩki tũtigũikara mũno, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ngagĩkũria nawe ndũgathiĩ haraya. Niwe waninire gikeno gia family itu maturaga na maithori na ni undu waku ekirite mugathi wa uhiki na akehaka familion na ni undu wa Karan ni riu ndirenda acirute ciothe. Ahikiri niguo njonorithie, endaga njonorithie kuri andu. Mamu wanyu nĩaragwĩciria mũno. We ndangĩenda ũndũ mbarĩ ya Ruth rĩngĩ gũthũkĩria mũtũrĩre. Karani akoragwo na ngoro njega mũno. Ũyũ egũtua Karani nĩ kũmwenda amwendete. Ũgũikara nyũmba ya Ruth nginya rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa nganengerwo maratathi ma ũtonga wao na mothe macenjio mekĩrĩrwo rĩtwa rĩakwa. Tũtiagĩrĩire kũhikithia Karani. No kinya warie na Karani ahikanie rĩngĩ na nĩ ndarĩkia. Hamwe na ũthii wa na mbere, mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ. No naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩkoragwo rĩkuĩtwo nĩ kĩni, rĩu kĩni gĩaku gĩkoragwo kĩhana ũguo, nĩ nyama. Higo cikoragwo ciĩ ciĩga cia gũthambia. Nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinoki. Ĩyo yehera, ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka, ĩyo nĩyo twĩtaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka, wagĩrĩire ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ, ũgatagania magũrũ, ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ. Wahĩa rĩ, hingũra maĩ, wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Wanaigua rũgambi rĩu ũkamenya nĩ twacokereria kuma breki. Ngakĩhoka ndũthiĩte hanene na niĩ nĩ ndoka na he rwĩmbo nyendete mũno rwĩtagwo atĩrĩrĩ, kana rũinagwo ngari itirĩ mwago na mwaciona ĩthũkaga mũthenya o iki tarirarira, rũinĩtwo nĩ Joseph Kamaru. Nĩ ũkũrwetha ũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Rwarĩrĩria ũhoro wa mathĩna marĩa mũndũ ageragĩra rĩrĩa rũgendo-inĩ. Rũcio ugaga atĩrĩ, atĩ ngari nĩ ĩthiraga betũrũ ĩrĩ ũgeni, mara nĩ ĩthũkaga ĩkuĩte mũrwaru, ehe, ũguo maũndũ ta macio. No rĩu tũkũnyitana na gĩkundi gĩa Tewa Music Group kuma kũrĩa JKUAT. Maratũrehera rwĩmbo rũgwĩtwo Taxi Driver. Ici nĩ nyĩmbo iroigua ciĩtwo Zilizopendwa. By the way, ciendetwo nĩ andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka. In fact, ũngĩkaigua nĩ wanjia gũcienda, thiĩ ũrore ID yaku ũmenye ũthiĩte kĩmĩaka, ũthiĩte gũthiĩ biũ. Mararĩria rwĩmbo rũrũ rwaragĩrĩria ũhoro wa mũndũ kana mũndũ athiĩte kũrora mwendwa wake mwena wa Naikuru. Rĩu ataragĩria atĩ taxi ĩrĩa akuirwo nĩyo, mathĩna marĩa mothe tũnganaga namo barabara-inĩ, nĩ ĩthũkire Naivasha, ngaha, acoka akinya Naikuru Agĩkora nake mwendwa wake aburĩte gũbura ehe tondũ nĩ amwetereire kwa ihinda iraya no nĩ amũtarĩria akĩmwĩra nĩ mathĩna marĩa twagĩra bara na nĩkĩo twakinya kana ndakinya ndĩ mũcerere. Koguo rĩ no wega rwĩmbo rũrũ rũkũririkanie hihi mathĩna wanagerera wĩ rũgendo-inĩ rĩ gũcererwo handũ ngari nĩ ĩthũkire ndũrĩ wĩ ika mũtitũ ndũhena ga special nut ga kũhũra kũgũrũ ndũnaneo nĩ kahaya nĩ maũndũ maingĩ mũndũ anatũngana namo barabara-inĩ. Reke tuone rwĩmbo rũrũ matũririkanie mathĩna marĩa mũndũ anagerera kana ũngĩgerera wĩ barabara-inĩ. E taxi driver, nikomboleshe gari, nende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. E taxi driver, e taxi driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. E taxi driver, e taxi driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. Tuliondoka na yule dereva, tulipofika kule Naivasha, gari letu lilipata panchari, ikawala zima tutachelewa. E taxi driver, taxi driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. E taxi driver, e taxi driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. Tulipofika kule Nakuru, nilimkuta baby amekasirika. Nilimwambia sio makosa yangu, gari letu lilipata panchari. E taxi driver, taxi driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. E taxi driver, e taxi driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. Hiyo promisi ya gari si nzuri, kwa sababu gari haiaminiki. Kusema kweli, gari si kama mtu anayekwenda kwa nguvu za damu. E taxi driver, taxi driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. E taxi driver, e taxi driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. E taxi driver, taxi driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. E taxi driver, driver, nikomboleshe gari, niende wapi? Niende Nakuru, nikamwone Anna. Aliniambia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. Oi jugaga kana Kene wega ũyũ wothe rimacegeca. Njugaga njũkire nake mũrenge thiĩ kwa Inoro, ndagũthaitha ngĩcaria thayũ wa bũrũri. Oi, kiraga ngoria ĩ mũrũri ngawĩka atĩa? Ũyũ wothe rimacegeca ndagũthaitha, na nĩkĩo njũkire kwa Inoro nake mũrĩ mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Oi, njugaga ngemi mwendagia kĩitherũ. Oi, njugaga ngemi mwendagia kĩũtheri macegeca, ũĩrĩiyo na mũkire na nduma. Hoi, mũkire na nduma nĩgetha mũthathaiye wega ũyũ wa bũrũri. Tũraigire bũrũri ũkwenda thayũ mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Oi, ndagũthaitha tũkĩte gũkũ twĩ macũcũ, nĩgetha twarĩrie ciana itigacoke gũcina mathukuru, tondũ nĩ moe mũigono witũ mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Oi, njoragia kĩrume mwetagia kĩnda mũthaitha. Oi, kĩrume nĩ kiugo kerĩ na kiugo gatatũ. Oi, gĩkĩ gĩothe rimacegeca ndamũthaitha kĩhunjagia thayũ mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Oi, otheri macegeca rũhuno rũgeithi wega ũyũ. Oi, rũhuno rũgeithi rũrĩa nyuma naruo ngiuma Kandara tondũ njũkire nake mũrĩ. Oi, njugaga nĩ wega ĩ thathayagia njama nĩ ũĩ. Oi, mbũri cia arũme igayanaga ihũrũra, na niĩ ciakwa ikũgayana mũrũri mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Oi, kĩrume nĩ kiugo kerĩ na kiugo gatatũ. Oi, tũgĩcaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri, nĩgetha mũmenye bũrũri ũtarĩ thayũ, ndamũthaitha na kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ thayũ. Oi, haiya. Oi, ngũria kĩrume mwendagia kĩ? Oi, kĩrume nĩ kiugo kerĩ na kiugo gatatũ. Oi, haiya. Nĩ ũĩ ngĩciara kaĩ ndiaciarĩte kangĩ, na nĩkĩo njugaga Uhuru ndagũthaitha. Oi, nĩ wairigithathi rĩothe rimacegeca mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Oi, njugaga kaĩ nĩ igiri rĩa thome. Oi, njugaga kaĩ nĩ igiri rĩa thome, na nĩkĩo njũkĩte gũkũ kwa Inoro njũkire nake mũrĩ. Mũthaitha na mũthaitha rĩngĩ, mũthaithe ciana itigacoke gũcina mathukuru. Oi, nĩ mũĩ ithuĩ tũmathomithĩtie na banga tũkĩrĩma. Oi, na rĩu marathiĩ gũikarĩra itĩ, ndamũthaitha na magacoka gũcina ngugo guo. Oi, haiya. Kĩrume nĩ kiugo kerĩ na kiugo gatatũ. Mũthaitha ciana itigacoke gũcina mathukuru. Oi, tugaga ĩ mbio wĩ mũthomithie. Haiya, mathomithĩtio nĩ Nyakĩnyua, ĩno ĩratũire ĩhotorete mũcibi, ndagũthaitha nĩgetha ũgakinya kwa Inoro. Oi, haiya, ũguo. Njugaga ngemi nĩ ciugo na ciugo kerĩ gatatũ. Oi Tugerwa theri macegeca gũkũ tũkire na kĩmũrĩ. Haiya Tugaga ndiendaga mũndũ kũnjikaikia ndikaihinywo mwane mahĩndĩ-inĩ. Oi Tondũ nĩ ndamenyaga wega ndarigithatha kaĩ nĩ ndarigithatha itĩ ya bũrũri nguga ũguo. Oi Haiya Tugaga amoiru ndoke twenjanĩre thome. Oi Haiya haiya Mũiru wakwa ndoke twenjanĩre thome ndagũthaitha itherũ. Haiya nĩũĩ mbũri cia arũme igayanaga ihũrũra. Oi aithuĩ tũkũgayana bũrũri ngwĩka atĩa? Oi haiya Ingĩra thĩinĩ ndagũthaitha nĩũĩ tũgayane ihũrũra rĩrĩ rĩa bũrũri. Haiya Nĩndaigua mwangenia nyakĩmeno. Oi haiya Mwangenia tondũ nĩ mwarutia generation ya rĩu. Oi Oi ĩno ĩtaramenya atĩ korete matunda memeru no kũhũrũra marahũrũra. Oi Ĩ mũkaga kuga atĩa mũgĩthiĩ ĩ na ngari nene mũmenye nĩ mũgiĩko. Ai ũrĩa wagiĩkirwo tũkĩenja mĩtaro Eni. kana haro mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Aya twarangagĩra Oi. werĩ kwerĩ. Ũguo. Oi tũkĩhuria mĩtaro tũgĩcaria wĩyathi ũyũ. Ĩ nĩ thũngũ ciothe. Ĩ matamu na ithe gũkũ no thithino tũraita tũkĩenja mĩtaro ciana citũ mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Ndamwĩra Ngai ũrĩa Oi. mũĩ na akamũmenya thĩinĩ Haiya. wanyu. Gũtikae mũndũ wĩna menyo ũracangĩra bũrũri ũyũ thĩna ũyũ ũkĩte tarĩ gũito itĩtwo. Haiya. Ciana igatuĩka tarĩ cia Oi. nyina ũmwe mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Twariganĩrwo nĩ ũrĩa tweranire gĩkũyũ gitũ Embu na Mĩrũ tũgayane. Mboco ya gwathĩ tũkenyũrana rĩu mwaria tugani mwaiga tũnine bũrũri witũ mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Ĩaya nĩ tũcokie Oi. bũrũri witũ harĩa ũrĩ. Ũguo. Tũcokie bũrũri mũkaro gĩkũyũ gitũ ciana ciataragĩrwo mathingira. Mwaki wakagio nĩ guka thome ciana ikerwo ciũke ciote mwaki hau ĩ ikaiguaga ciugo mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Ĩgeriai gũcokia mathingira thome witũ gĩkũyũ gitũ ciana citũ imenye nĩ kũrĩ kĩrumi aya na nĩ kũrĩ mũgiro nyũmba itũ nene tũkwaya gũthira ũguo tũkanoiga agatwarĩ aingĩ mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Tũnyitane hamwe tuge Oi. nĩtwaigane wega. Haiya. Haiya. Nĩgũka gũkũ kwa Inooro twahunjia thayũ nyũmba itũ mũrĩ mbarĩ. Mũrĩ mbarĩ, mũrĩ mbarĩ yao ndĩmũgeithie. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩothe rimacegeca kĩamũgeithia. Ĩ mwĩroreri wakĩigua rwĩmbo ũrĩa rũkũinwo wega nĩ atumia acio. Ĩ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo gĩtiro na rwainagwo nĩ Nyakĩnyua na ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ na Nyakĩnyua nini na Nyakĩnyua ngũrũ. No nĩ ũgũgĩka research nĩ ũgũkĩmenya makĩria. No igua kwanja hau maraina Ĩroigua mathauti mau marekĩra akoragwo wĩ ũndũ ũmwe wa gwĩkĩra cama rwĩmbo-inĩ. Na nĩ wega kuma hau rĩu tũnyitanĩre na arutwo a Moi University, nao maratũrehera rwĩmbo rwa gĩgĩthii, rwĩmbo rũrainagwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna either ngũĩ kana gũtiraiguanwo, rĩu rũkainwo rwa gũcokanĩrĩria andũ. Ehe, reconciliation, maitũ kĩu nĩ gĩthũngũ, reconciliation, gũcokanĩrĩria kana kũiguithania. Ĩĩ, na nĩo megũkorwo magĩtũhingĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, ndambũre timu yothe ya Mwĩnjoyo, ndambũre mũkawa wa Valencia Gardens kũrĩa twathondekera tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ, itekũriganĩrwo ona nĩ mafans aitũ othe harĩa mangĩkorwo marĩ, mũno makĩria nyina wa Joani, handũ hegwĩtwo Thĩndĩgwa nĩ harĩa Kiambu Road, hamwe na mũthuri gwĩtwo ithe wa David. No mageithĩki acio nĩ a Eldoret, twenao ira twakena. Na rĩu rĩ, nginyagia kiumia gĩũkĩte, niĩ njĩtagwo Mbio wa Wambui, mwanake wa cũcũ, mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ. Mwanjaga mũmenye nĩ gũthiĩ rĩu, twĩrĩgane kiumia gĩũkĩte. Bori bwa kare, bori bwa kare obwanjani, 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 wabokire, wabokire obwanjani, wabokire, wabokire obwanjani, wabokire, wabokire obwanjani, wabokire, wabokire obwanjani. Temana inde, torore, temana inde, torore, temana inde, temana inde, torore, temana inde, torore, temana inde, torore, temana inde, temana inde, torore. Togocha erobiro, mengi waya, erobiro, mengi waya, machenkaya, erobiro, mengi waya, erobiro, mengi waya, machenkaya, togocha, mengi waya, mengi waya, machenkaya, erondero, eromanyara, erondero, erondero, eromanyara, simba yongeri, ano manyara, erondero, erondero, eromanyara, simba yongeri, mwana motangi, eromanyara, erondero, erondero, eromanyara, simba yongeri, bori bwa kare, bori bwa kare obwanjani, bori bwa kare, bori bwa kare obwanjani, wabokire, wabokire obwanjani, wabokire, wabokire obwanjani, temana inde, temana inde torore, temana inde, temana inde torore, togocha erobiro, mengi waya, erobiro, mengi waya, machenkaya, erobiro, mengi waya, erobiro, mengi waya, machenkaya. Nĩwe waninire gĩkeno gĩa bamĩrĩ itũ, matũraga na maithori na nĩ ũndũ waku. Ekĩrĩte mũgathĩ wa ũhiki na akehaka bamirioni na nĩ ũndũ wa Karan. Niĩ rĩu ndĩrenda acirute ciothe. Ahikiri nĩguo njonorithie, endaga njonorithie kũrĩ andũ. Mamu wanyu nĩ aragwĩciria mũno, we ndangĩenda ũndũ mbarĩ ya Ruth ũrĩa ũngĩgũthũkĩria mũtũrĩre. Karani akoragwo na ngoro njega mũno, ũyũ egũtua Karani nĩ kũmwenda amwendete. Ũgũikara nyũmba ya Ruth nginya rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa nganengerwo maratathi ma ũtonga wao, na mothe macenjio mekĩrĩrwo rĩtwa rĩakwa. Tũtiagĩrĩire kũhikithia Karani. No kinya warie na Karani ahikanie rĩngĩ, na nĩ ndarĩkia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena! It's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere, except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On this cleaning product. Impossible! Harpic 10X. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rwa Survivor rũtuĩke rũgambi kana skiza thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 811 star 415 hash na ũririkane gũkũ nĩ Inooro, mũciĩ wa aini othe. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Ukiri mwega o haria hothe ũratwamũkĩra nĩ hĩndĩ ĩngĩ tũracemania thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mĩtugo na mĩikarĩre ya Agĩkũyũ. Ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ nĩ ũkuona tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wa thutha wa gĩthurano maũndũ makoragwo makĩyumĩria, tũkĩrora ũhoro wa bata wa gũthingatithia thayũ. Rĩu ningĩ Mũgĩkũyũ tiwe ũkoragwo bũrũri ũyũ wika, nĩ gũkoragwo na ndũrĩrĩ ingĩ. Ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wa Mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ ingĩ makĩria tũgĩthingatithia kana tũkĩrora ũhoro ũcio wĩgiĩ thayũ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, ndĩ mũthuri mũgacikũ wa mbarĩ ya Nyathira na marika merĩ ma wathani, niĩ ndĩ wa rika rĩa Mwangi. Ngai kũnyita ũgeni o harĩa hothe ũrĩ, ririkana ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS nĩ 22 4 8 8 na ndĩ na ageni gũkũ thĩinĩ wa studio na ũmũthĩ nĩ acera erĩ. Koguo acera umenye acera nĩ nĩ mathiaga magathigana ũhoro na moka makarehe tene, koguo nĩ njũĩ nĩ mathiganĩte na magatũrehera na ũmũthĩ nĩguo megũkorwo makĩgana na ithuĩ. Na ngwambĩrĩria na mũcero wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Metumi. Nĩ wega ta Njoroge ke njuge marĩtwa no marĩa mũhĩa wa ngũkũ, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda kuma kũrĩa Mũrang'a ya kĩanda kũhakana na thoni arĩa aitũ Ikamba. Ithuĩ twĩ mwena ũcio wa kĩanda na nĩ tuge nĩ wega tondũ nĩ athoni aitũ, tũgũranagĩra, nĩ tũnyuanagĩra na tũtirĩ mbara. Njoke njuge ndageithia rũrĩrĩ rwitũ wothe ũraigua ruga ĩno o handũ hothe arĩ thĩinĩ wa Kenya, na kĩrĩa gĩatũma ngeithie andũ othe tondũ ti andũ aingĩ matoĩ ruga ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Nĩ mamĩendaga mũno tondũ othe nĩ athoni aitũ na nĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ andũ a bata tondũ ona ti kũingĩ matatũgũragĩra airĩtu. Ũkabi nĩ wendete airĩtu aitũ, ona Njaruo, Mbaruhia, moigaga wahikia mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ nĩ watonga. Hau nĩ tũgũka tondũ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro kana ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wa ũiguano wa Mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ ingĩ mariganĩtie kana ona matariganĩtie ciũmbĩte bũrũri witũ wa Kenya, twendete wa Kenya. Mwena wakwa wa ũrĩo ndĩna mũcera umĩte kũrĩa Laikipia. Rĩu Laikipia nakuo ndũrĩrĩ iria irigicĩirie Mũgĩkũyũ nĩ nyingĩ mũno, andio kuga nĩ ĩrĩkũ kana ona nĩ ĩrĩkũ ũngĩhota kuga atĩ ĩno na ĩno yothe kũu nĩ taguo bũrũri wothe ũkoragwo. Nĩ wega Njoroge, nĩguo Laikipia tũkoragwo ndũrĩrĩ nyingĩ, twĩna Gĩkũyũ na ndũrĩrĩ ingĩ ta 20, Samburu, Turkana, Kalenjin, Pokot, Meru na angĩ ona nginya athũngũ tondũ arĩa matigirwo arĩa mokĩte mĩgũnda hĩndĩ ya ũkoroni marĩ kũu, na nĩ tũikaranagia na thayũ na rĩmwe nĩ tũgĩaga na ngahĩha. Koguo ona Laikipia nĩ handũ hega ha kwarĩrĩria ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩguo. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Mũgo, mũcera wa mbarĩ ya Gakuo, ndĩ wa rika rĩa Maina, na toguo ndauga nyumĩte Laikipia handũ hetagwo Siron thĩinĩ wa Marumanet, sub county yakwa nĩ Nyahururu. Nĩ wega mũno Njoroge. Nĩ wega ona ngwenda tuikare kũrĩ we mwena ũcio wa Laikipia otoguo waigua kwĩna ndũrĩrĩ nyingĩ mũno hĩndĩ gũkoretwo na ngahĩha cia imwe ciumagĩra thutha wa gĩthurano, imwe ona ciũkaga nginya gũtarĩ gĩthurano, na ndiũĩ mũrĩ ta athuri ona kĩama kĩama nĩ makinya marĩkũ mũkoragwo muoete kana mũgatigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa thayũ na makĩria ta hĩndĩ ĩno thutha wa ithurano. Wa mbere Njoroge njuge njarie ha Mũgĩkũyũ, tene Mũgĩkũyũ aikaraga itũra rĩgiĩ rĩthiũrũkĩirie kĩrĩma kĩa Mount Kenya, kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, kuma rĩrĩa Mũgĩkũyũ atheremire kuma harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga agĩikũrũka na kĩanda, akĩrigania na Ũkabi na Ikamba, kĩambata na rũgongo, kĩrigania na Maathai, gĩthiĩ na rũgũrũ na itherero, akĩrigania na Meru na Embu na Mbere, agĩthiĩ na rũgũrũ kĩrigania na Kalenjin, gĩthiĩ na mbere nginya na kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩma kĩa na kũrĩa gwĩtagwo Mau, makĩrigania na kabira ingĩ ta Maathai na Kalenjin na nginya Jaruo arĩa metagwo Nyang'ori na Maragoli. Kuo Mũgĩkũyũ nĩ athiĩte agĩtheremaga agĩthiaga. Laikipia nĩ kũmwe kũrĩa Agĩkũyũ mambĩrĩirie gũikara mĩaka-inĩ ya 1030 thutha wa mbere ya mbara ya thĩ ya kuma gatagatĩ wa mbara ya mbere ya thĩ yathira 1918 gũthiĩ nginya mwaka-inĩ wa thutha wa ningĩ wa mbara ya kerĩ hau gatagatĩ-inĩ. Ta rĩu hau hakuhĩ na Nyahururu harĩ gĩcagi gĩtagwo kĩa Maina. Gĩcagi kĩu nĩ gĩaikaragwo nĩ ciana cia andũ arĩa marehetwo rika rĩa Mwangi, mahandaga mĩtĩ mũtitũ handũ ũmũthĩ hetagwo Kaũka mwaka wa 1922. Cũcũ wa mũtumia wakwa nyina wa Shiro kana Cecilia Wanjiku nĩ ũmwe wa arĩa mahandaga mĩtĩ ĩyo, rĩu nĩ mũtigaire. Kũu nĩ kuonania mũthuri ũngĩ wĩna hau kĩanda ta ithe wa mũthuri warĩ MP kũu na Senator GG, guka wao wetagwo Ngumo athiĩte kũu 1921. Kũu gĩkũyũ nĩ gĩathire rũgũrũ tene mũno. Arĩa mathire Nakuru, niĩ ndacemanirie na mũthuri Mũkalenjin akĩnjĩra we athire Naikuru 1917 no nĩ akorire gĩkũyũ thĩinĩ wa Nakuru. Kũu gĩkũyũ nĩ gĩtheremete gĩgaikara kũndũ kũingĩ, na gĩkũyũ nĩ ũndũ wa ũruti wao wa wĩra, tondũ gĩkũyũ nĩ tũhandaga irio na nĩ tũrĩithagia, kũu tũhotaga kũnyitanĩra na ndũrĩrĩ nyingĩ, koguo nĩ tũkoragwo na mũthithũ wa kwĩigĩra irio cigatigara na imwe tũkendia na nĩ tũgũranagĩra. Ta rĩu ona gũikarania na kũnyitana na Ũkabi twanyitanĩte nĩ ũndũ wa athi aitũ nĩ mendanagĩria mbũri na Ũkabi, nao athi nĩo marĩ ene ithaka, koguo ũngĩendire gwatũrĩrwo gĩthaka kana kunĩrwo gĩthaka ũgũthiĩ kũrĩ athi. Athi nao nĩ manyitanaga na ndũrũbũ, ndũrũbũ nĩcio Ũkabi. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha gĩkũyũ gĩikaranie kĩhote kũrĩma no nginya tũngĩakorirwo na athi aitũ na tũkorwo na ndũrũbũ, nacio ndũrũbũ cinyitane na Maathai. Nĩwona twambire kũnyitithania ndũrĩrĩ nyingĩ. Koguo nĩ ũndũ wa mũikarĩre witũ rĩ, gĩkũyũ nĩkĩo gũikarania na ndũrĩrĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nawe Wanjĩra mũriganĩtie na athoni aitũ Aikamba. Tũriganĩtie na athoni aitũ Ikamba mwena ũrĩa wa kĩanda wa Mũrang'a, nĩguo, na tũkĩrĩ ona Meru, Tharaka Nithi na kũu aciothe no tũrigainie, nĩguo. Na ndigwĩciria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona ta rĩu tũrĩkĩtie ithurano iria ciothe twanarĩkia, ndũrĩ waigua Mũikamba makĩrũa na Mũgĩkũyũ. Meru nĩ Gĩkũyũ aitũ, tũkoragwo twĩ rũmwe, andũ acio tũtiũranagia tondũ nĩ athoni aitũ. Mũgĩkũyũ nĩ amenyete gũikara na ndũrĩrĩ tondũ kũrĩa athiĩ arĩ wa kwĩnyihia, tondũ Gĩkũyũ nĩ erĩtwo kũrĩa agathiĩ egwatĩre ona gũtarĩ maĩ no gũkagĩa ithima. Na nĩ nyonete ndathire Ũkabi kũndũ kwarĩ kwaru mũno, no harĩa kĩanda mũgũnda ũrĩa ndagũrire nĩ hatuthũkire gĩthima, na ũmũthĩ gĩtirĩ kĩahwa. Nĩho manyuithagia maĩ ona ũmũthĩ, magĩtaga ngong'u menye ngũkũ. Ngong'u nĩ gĩthima, ngong'u menye ngũkũ, gĩthima gĩa ithe wa ngũkũ, ngong'u menye ngũkũ, tondũ kwairire mbura ĩmwe gĩthima kĩu gĩtiahũire. Na Mũgĩkũyũ nĩ erĩtwo we kũrĩa ũgathiĩ wĩhutĩrĩrie kũu nĩ ngakũrathimĩra na ndũrĩrĩ na gũtuĩke gwaku, na nĩ mũgaikarania na ndũrĩrĩ icio. Nĩ wega, nĩ twarora maũndũ marĩa marĩ ma tene, nĩ tũgũcoka rĩu tũrore ũmũthĩ ũyũ rĩ Mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ ici ingĩ mangĩiguana, kana nĩ maũndũ marĩkũ maramanyithania hamwe, tiga rĩu gũkorwo atĩ hena ũteti na gũkorwo twĩ bũrũri wa Kenya, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ tũngĩhota gwĩka mangĩhota kũrehe thayũ gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Thiĩ na mbere na kwĩrorera. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Tũmahatha tũu Pragi akuĩte twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩherithĩka mũno. Rĩrĩa merirĩria ma thũ mahĩtana na iroto cia ngoro, no nginya ndĩrĩhĩrie. Abishaki mehereterera wone ũrĩa ngũgũtwarithia. Gũtirĩ mĩkuru mĩnene kwa mwendwa. Niĩ rĩu ndĩrenda bamĩrĩ yakwa. Pragia na Kiara no nginya manjokerere. Nĩ ũrata mũrũmu ũcacĩtio nĩ wendo. We nĩwe ngoragwo nyendete mũno. Niĩ ndĩ na ngũtũra ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe. Nĩ rũgano rwa ngahĩha cia wendo. Tiga. Kumkum Bagia o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Korokoro-inĩ mũtũrĩre ũrũgamagio gũtarĩ mwĩhoko wa rũciũ. Kũnyitwo ndanyitirwo ndĩna mĩaka 22 no kĩoho nĩ maica. Niĩ ndĩna mĩaka 84 na gwitũ tũkuaga tũrĩ andũ 90 kaingĩ tiga iria. Thikũ ya kũrekererio nayo ĩgatuĩka ya gĩkeno. Ndaingĩrire gũkũ ndĩna kilo almost 80 kilos, ndaima ndĩna kilo 50. I'm a free person, sina mtu wa kunifuata. Hiyo freedom ambayo umeweza kupewa tafadhali uitumie. No kĩmako kĩnene nĩ gũkora maũndũ nĩ macenjirie. Aciari akwa othe nĩ makuire. Othe nĩ tũburi ndĩrakorire gũkũ. Nĩ ng'ano kuma korokoro-inĩ. Ũikarĩte wĩ mũthimĩre we no rĩra rĩa Ngai. Nĩ mĩtũrĩre ya arĩa marekereirio kuma macegera-inĩ. Nakaa kaa nimechanganyikiwa but naendelea kuadopt life. Thirikari tiga gũthakwo nayo, tũikaikagie thirikari kĩa. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. 1 2 3. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her jelly na the best of her creams. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Half-time markets. Correct scores, handicaps, double chances, corners, goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wa ũrĩa mũgĩkũyũ agĩikarania na ndũrĩrĩ iria ingĩ thamakĩria hĩndĩ ĩno bũrũri ũtuĩkĩte nĩ warĩkĩrĩria ũhoro wa ithurano na nĩ kũrabatario gũkorwo atĩ mũgĩkũyũ ona agĩkorwo kũrĩa ararĩ tikuo kũrahotire kana kũrĩa arendaga tikuo kũrahotanire maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra kana kũrũmĩrĩra nĩgetha ahote gũikarania na ndũrĩrĩ ingĩ tondũ e kũndũ guothe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na umuthi twamba twakirora ati mũgĩkũyũ kaingĩ nĩ ũrakora kũrĩa araikarania na ndũrĩrĩ ingĩ nĩ mahũraga biacara kũngĩ he kũndũ magunĩkaga. Ũmũthĩ ũyũ mũgĩkũyũ angĩgunĩka nakĩ kana agunaga ndũrĩrĩ ingĩ nakĩ na mangĩhota gũikarania atĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩho mũcera wakorwo wagweta twanjĩra he ũndũ ũngĩenda kũgweta makĩria ũrĩa mũgĩkũyũ agunĩkaga mũno hĩndĩ ĩyo na ũrĩa ũmũthĩ ũyũ angĩteithĩka. Nĩ wega Njoroge, ũngĩrora mũgĩkũyũ arĩkia kũrĩma aige mũthithũ, aigaga mũthithũ nĩ ũndũ wa hĩndĩ njũru, hĩndĩ ĩrĩa kũngĩgĩa ng'aragu ena makũmbĩ. No nĩ gwakoragwo na indo nĩ ciagĩkũra nyingĩ, atumia nĩ maumagĩria indo ciao macemanio ma njĩra, makaiga ndũma ciao, ona rĩmwe nĩ megũthiĩ na ũcũrũ mũhĩu nĩgetha agendi arĩa marahĩtũka magoka makagũranĩra indo icio, na gũtiarĩ mbeca, koguo megũcenjania na rĩngĩ na ciũma ta ici kana macenjanie na thĩrĩga Kana macenjanie na mbũri, kana macenjanie na kĩrĩa kĩngĩ ũrĩa angĩkorwo nakĩo. Ta rĩu Ikamba nĩ mangĩokire na nĩ mangĩokire na ciondo matumĩte. Nĩ kũrĩ megũka na mbũthũ kuma Mĩrũ cia gũthondeka nyanja na kĩ, magacenjania. Nĩho ũiguaga rĩtwa mũng'etho. Mũng'etho nĩcio ciarĩ tũngĩta taũni cia tene. Na ciĩtagwo mũng'etho tondũ ũgĩthiĩ ũikare hau ndũrĩ na kĩndũ ũreka nginya harĩa ũka, tondũ gũtirĩ mũndũ mũrĩkanĩire. Na ti to mũthĩ atĩ taũni yũkagwo. Njĩra icio ciĩtagwo cia ũgendi. Nĩ kũrĩ ciaumaga kuma o Mĩrũ, ikagera gũkũ rĩu twĩtaga Nyĩrĩ Gaki, ũgoka Mũrang'a Metumi, ũgakĩra ũguo, ũgoka Kiambu, ũgaikũrũka ũkaumĩra o kwa Maathai. Na nĩcio President Uhuru athondekire bara ciĩtagwo Mau Mau Roads. Iranyitithania njĩra iria ciĩtagwo cia ũgendi cia tene, tondũ nacio hĩndĩ ya Mau Mau nocio ciahũthĩragwo. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ wonjoria. Na wonjoria witũ rĩ, nĩ ũgũtũma Mũgĩkũyũ anyitane na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Kĩrĩa tũtarĩ tũkagũranĩra, tũgacenjania. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda mboco nyingĩ cirauma mwena ũrĩa wa rũgũrũ kũrĩa, na imwe ikauma nja ya bũrũri na kũrĩa Hispania na Tanzania, na imwe ikauma Uganda. Nake Mũgĩkũyũ kũrĩ kĩrĩa akũrĩtie. Kwĩ indo icio tũrageria kwendanĩria. Ndũngĩendanĩria na mũndũ mũrarũa, tondũ mũtingiuga tũige matharaita thĩ, coke twendanĩrie, coke tuoe matimũ na ngo. No nginya tũkorwo kwĩna thayũ. Na ta Laikipia, biacara ĩmwe ĩkoragwo kuo nene mũno nĩ ya wendia wa mahiũ. Thoko ĩtagwo ya Rũmũruti. Yendagio mahiũ mũthenya wena. Gũgakorwo marori marĩa mokaga kũu nĩ ta 1000, makarehe nyama nginya ndagũrĩti, mbũri cia nyama na ng'ombe. Koguo rĩ, ũkagĩa rĩmwe nĩ ũndũ na ũiyano wa indo icio wa mahiũ, ũkagĩa ngahĩha. Kĩndũ kĩngĩ nĩ rĩera gũcenjia. Ũgakorwo rĩu kũrĩ arĩa marĩithagia mahiũ, nao nĩ moka magĩikũrũkagia, magakinya Laikipia, maikũrũkĩte rĩu nĩ maroka nginya Nyeri, magoka nginya Nairobi, arĩa angĩ nao makambata, makarĩithia mĩgũnda yene. Tondũ Mũgĩkũyũ nake kĩndũ gĩake kĩrĩa ahandĩte, atũraga aramataga o kahora o kahora. Rĩu warĩrwo rĩ, gũtigũkĩgĩa ngahĩha. Koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ, hena maũndũ maingĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nginya kũrora rĩera ritũ, tũtige gũthũkia rĩera, kũthũkia mĩtĩ itũ, tũmenyerere njũĩ citũ. Arĩa me kũrĩa kĩanda nĩ marabatara maĩ, tondũ kũiga thayũ nĩ kũrora indo ciothe ci hamwe. Koguo ona to ũteti ũtũmaga andũ kaingĩ marũe, nĩ kũrũagwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio wagweta, na ũguo kũrĩ na maũndũ mangĩtũmaga andũ marũe. Rĩu ũmũthĩ ũyũ kabira ici tũriganĩtie, ta rĩu tũngĩaria ũhoro wa Mĩrũ, Ikamba, Tharaka, ũguo na Mũgĩkũyũ, nĩ biacara irĩkũ rĩu mangĩrutania, na nĩ atĩa tũngĩikarania wega makĩria? Thikũ ici no tũikaranie wega makĩria, tondũ andũ ona nĩ ogĩ. Tondũ magĩgakinya kũrũa nĩ mahotaga kwaranĩria. Hĩndĩ ĩyo ya mbere nĩ wakĩigua anake matũmagwo thiĩ mũgatahe kũna, thiĩ mũgatahe kũna, no rĩu gũtitũire ũguo. Gũtaha gwa thikũ ici nĩ gĩthomo. Arĩa mathomithia o, ithuĩ tũthomithia aitũ. Gwakinya kũgaya maũndũ maya maitĩ, koguo nĩ tũraigua Mĩrũ mena andũ athomu na ithuĩ tũrĩ athomu. Rĩu gũtingĩkorwo mbara ĩngĩ, tondũ wa mbere ona kũrĩa ithuĩ Gĩkũyũ twarĩithagia, mĩgũnda nĩ twarĩmire yothe. Ĩngĩ ĩkĩhandwo kahũa, ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩkwo atĩa. Rĩu gũtirĩ indo icio. Andũ aya tũteithanagia, matũheaga ng'ombe ũgathiĩ kuo ũkagũra, toguo mũcere oiga, ũgathiĩ ũkagũra indo, ũkarehe kwanyu. Ta rĩu ũngĩũka gũkũ Bama, nyama nyingĩ ciumaga haha Kĩcĩria, iria ingĩ ikoima na kũu Laikipia. Ithuĩ Gĩkũyũ tũtirĩ ng'ombe icio nyingĩ, no ũrĩmi twĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩ tuoete nginya ũrĩmi wa greenhouse. Warĩma tũindo tũnini, wahota kũhe andũ aingĩ mũno, nĩcio ciyũire ma supermarket. Koguo gũikarania gwitũ na andũ acio gũtingĩkorwo mbara, na taya tũrigainie mbara tũciguaga rũgũrũ ithuĩ. No tũiguaga rũgũrũ nĩkĩ? Mũgĩkũyũ nĩ arĩmire ũrĩa rĩrĩa kwara ndeigagĩra mũthithũ, nĩ arenda gũthiĩ kũrĩithĩria Mũgĩkũyũ harĩa he ngirini, na rĩngĩ atũire ahihinyanĩtie. No mbere marũe, Mũgĩkũyũ nĩ ageragia kũmũthaitha, tiga kũrĩithia indo ici, ng'ombe ona ciakua tũkarĩa indo irĩkũ? Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ ahotaga kũiga mũthithũ wake, nĩ akoragwo na makũmbĩ. Ta rĩu nĩ ndonaga hĩndĩ ndaikaraga na gũkũ Kiseriani, niĩ nĩ ndarĩmaga ngwacĩ na mbembe na ndũũ, no kwara andũ acio nĩ mokaga gwakwa, ngahe mũndũ irebe rĩa mbembe, rĩa mboco, na nĩ mokaga kwenda kũmenya ũrĩa nĩmaga. Rĩu ngakora ngona ithuĩ Gĩkũyũ Twĩ gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra pande ĩmwe nditũ mũno he nginya ndũrĩrĩ ici ingĩ. Ĩ, Haya, nake ndũrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ nyonaga nĩ mũkoragwo na ũiguano na ndũrĩrĩ iria ingĩ nginya kũgerera ciama cia ciama cia iria governing councils kana o rũrĩrĩ rũrĩ kĩama kĩao, na ngeciria nĩ mũkoragwo mũikarĩte thĩ na ndũrĩrĩ ciothe nĩgetha ona kũngĩkorwo nĩ kwenda kũhana ta kũngĩgĩa ngahĩha, mũgakorwo nĩ mũhotaga gũikara mwĩrĩ ta athuri to a Agĩkũyũ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ wega mũno Njoroge nĩ gũka hau, tondũ nĩ twaranagĩria kũringana na ũguo mũcere auga wa ngũkũ atĩ o andũ nĩ mathomire. Nĩ twacokire tũkĩgĩa na njĩra nyingĩ cia ũkinyanĩria wa ũhoro, na ta rĩu nĩ tũrĩ nginya thimũ ici twĩtaga ici cia cia moko, cia moko. Nĩ tũrahota kwaranĩria na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ kũrĩ council kana ciama cia kabira ciothe, kuma ũrutie Turukana ũke kĩa Kalenjin meitaga Miot, na thĩinĩ wa Miot nĩ magayũkanĩte angĩ. Ũthiĩ kũrĩ Baruhia Western Council, ũthiĩ kũrĩ Jaruo Ker, ũthiĩ kũrĩ Gĩthii, ũthiũrũke ũguo Ikamba nĩ marĩa andũ metagwo atumia mathome, ũthiĩ nĩ kũrĩ Mbere, nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ Nyangi, Nyangi Ndirĩrĩri, nĩ kũrĩ Ngome na Mĩrũme na Njũri Njeke, na nĩ kũrĩ Somali Council, na nĩ kũrĩ kaya na nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩ kaya cia Mijikenda a Mwachiro. Andũ acio othe nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo National Council ya Elders othe, na ũrĩa ũtongoragia nĩ Mũgĩkũyũ, Secretary General nĩ Mũgĩkũyũ etagwo Mũirũ, Engineer Mũirũ, na nĩ wa kĩama. Nagio nake chairman ũrĩa warĩ ho Rũtere nĩ erĩgaga kũhurũka, magĩkĩra mũthuri wa Kalenjin Mũkĩi wĩtagwo Major Sei. Na nĩ twaranagĩria ona hĩndĩ kwarehete mbara mũno, nĩ ũkuga tũkĩhũranĩra thimũ, athuri nĩ macemanie, nĩ twĩke ũũ. Ona nĩ twĩrĩga gũcemania gũthondeka watho wa ũgũrani. Tukauga kũgũrana na kĩndũ irerĩ, nĩkĩĩ kĩagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrĩka atĩ nĩkĩo kĩnini biũ gĩetĩkĩrĩka nĩ bũrũri. Na rĩu nĩ kũheanagwo certificate ũngĩka ũhiki wa kĩndũire, tondũ watho ũcio twanyitanire ndũrĩrĩ icio ciothe, nĩ niĩ ndatongoririe tũgĩteithia registrar. Koguo rĩu mũndũ atarĩ ũngĩuga kwenda kũhikania gwa Kalenjin rĩ, ngĩthiĩ Koito harĩ magĩũka rũracio. No nĩ moĩ woka kũgũrana gwa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩnini biũ ũngĩka nĩ ũũ, nĩ ũrute mwate na harika na ũracie, kiugo kũracia, tondũ athũngũ magĩthondeka katiba nĩ meheretie kiugo kũracia. Dowry mũirĩtu ndagũragwo, no ithuĩ twaiguanĩire ithuothe nĩ kũrĩ ũgũra, nĩ kũrĩ ũgũrani, kũrĩ ũgũrani. Kũhe maũndũ tũnyitanagĩra ma thayũ. Ta rĩu kaya tũrarĩ Kilifi mũthenya ũngĩ tũkĩaria na athuri a kaya, na hĩndĩ ĩngĩ twakĩrĩ nĩ waririkana twagĩthiĩte kwaria na Njaruo mbere ya gĩthurano, kwĩrana atĩrĩrĩ tũranagia kĩ. Koguo ona anake aitũ, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩtwĩta haha twarie, nĩ tũkwenda mambirie kwaranĩria, na rĩrĩa marandĩka indo ici tũrandĩka nyamũ ici ciĩtagwo message thimũ-inĩ rĩ, tukandĩka maũndũ megiĩ thayũ. No tũngĩhota gwĩka biacara, mũndũ akona kanyamũ harĩa na kangĩ akaiga haha, nĩ ngũhota kwambĩrĩria kuona bata wa ũrĩa. Na rĩrĩa Njoroge ndona bata waku, ndingĩenda wone thĩna. Nĩguo, nĩguo. Rĩrĩa twambe tũikĩrĩre tũgĩcoka nĩ tũkũrora nginya ũhoro ũcio wa ciama icio cia ciama, tuge itũ nĩ kĩama kĩama, na kũrĩa kaya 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 ndo, kaya kino, kaya kinondo icio ciothe, kaya icio ciothe nginya ker, nginya wa njĩra ya, wa njĩra ya ya Kalenjin ta Miot. Miot. Acio othe ũguo mangĩhota gũikara na itemi rĩao, na makĩria ũrĩa tũngĩgunĩka ithuothe, na ũrĩa tũngĩhota gũtambia ndũmĩrĩri ya thayũ. Tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ wa thayũ gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ, tondũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ bũrũri witũ tũrĩ othe. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. You just can't stand to see me happy. Seems to hurt me all you can. I remember a young boy who was drifting aimlessly, and a young girl who seemed lonesome as could be. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo, na nituracokeria Mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Kĩrĩgĩrĩro kĩa wendo. Ni mũndũ ũngĩkũhikia thaa ici no ndĩmũroge. Ndagĩte gũkuona tene niwe. Ũrathiĩ gwata taguo gwĩka atĩa? Marakara ma gũthiganwo. Angĩkĩhe wĩra angĩruta wĩra. Ũreciria niĩ nyonete maigana? Maheni na kwaga ũigĩrĩrĩku. Nĩ tũgũtuĩka ici. Ũhingũre akaunti na bengi na ĩngĩ. Niĩ ndathũkũmĩirwo atĩ ndĩramami bro. Ndũkahĩtũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema. Ndakũmenya ũndũ ngũtware kũ ngũtware thoko. Nĩtwaragio Ngai nĩ athũire kĩrimũ. Rĩu ndũgũgwĩta kĩrimũ. Nĩ ndũ icio kwanja ũrĩa hakiri ĩthĩ. Hii ni swag. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia ũtukũ ũcanjamũke. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mĩtugo na mĩikarĩre ya Agĩkũyũ. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa Mũgĩkũyũ ũrĩa angĩiga thayũ na aikaranie wegega makĩria ona gũkĩra ũrĩa aikaranagia tene ona rĩrĩa gũtakĩrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Twarutaga maũndũ o ũguo hatarĩ na mĩtaratara. Rĩu nĩwakiuga nginya kwĩna ciama, kwĩna kĩama kĩama, o rũrĩrĩ nĩ rũrĩ athuri ao arĩa maroraga maũndũ ma rũrĩrĩ rũu. Rĩu athuri acio nĩ macokete makagĩa na ngwatanĩro yao ya bũrũri ĩrĩa ĩhota kũnyitithania atĩ kũngĩhĩte kũgĩe gathĩna athuri acio nĩ marateng'era na makahota kũrehe thayũ. No mũndũ ũgwĩtwo Wangũkũ he ũndũ ũkwendaga kũgweta ũkorwo wĩgiĩ nginya ũhoro wa ũgũrani. Ũgakora rĩu nginya Mũgĩkũyũ na ndarĩrĩ ici ingĩ nĩ marahikania. Ke njuge Mũgĩkũyũ ndarĩ mũrũrĩrĩ atangĩenderia mũirĩtu. Bata nĩ athuri arĩa na aya moke maikare thĩ marie rũracio rwa Mũgĩkũyũ ũrĩa rwagĩrĩire. Na ũngĩthiĩ mwena wa Ikamba wĩ Mũgĩkũyũ woe mũirĩtu ũkũmũgũra ũrĩa o magũranaga. Wathiĩ gwĩ Gĩkũyũ mbũri no iria 99 ndũkuongererwo atĩ wamũgũra wĩ mũrũrĩrĩ. Aca, ũkũmũgũra o mbũri iria magũranaga. Kwoguo Mũgĩkũyũ nĩ ahotete kũnyita mawatho make wega tondũ ndangĩarũgĩrĩire mũndũ ũthoni atĩ tondũ agũrana gwa kabira ĩrĩa ĩtarĩ yo. Kwoguo ithuĩ Gĩkũyũ nĩ twendanagĩria, nĩ tũgũranagĩra. Ona ũngĩririkana thayũ wambĩrĩirie he ibuku rĩtagwo Mau Mau na Wĩyathi. Hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta anyitirwo he kabuku kandĩkĩtwo na ũngĩthiĩ Kabengũria ũingĩre nyũmba icio nĩ ũgũthoma. Nĩ orĩtio atĩrĩrĩ, tũkuohe tũkũrekererie, nĩ tũgũkũrekereria wetĩkĩra ndũrĩrĩ imwe ciũragwo cigwo miciamu ithiage kwĩrorerwo ta mbica. Oigire ca gũtirĩ mũndũ mũirũ ona ũmwe wa Kenya ũngĩeherio tondũ ithuĩ thĩinĩ wa mĩaka 30 40 ithuĩ nĩ tũkagũranĩra na tũnyuanagĩre tondũ kĩrĩa gĩtũgayũkanĩtie no rua na nĩ kwĩ hĩndĩ tũgakinya twaragie ruga ĩno. Agĩkĩrwo nĩ ũkuohwo mĩaka 7. Agĩkiuga kaba njohwo no gũtirĩ mũrũrĩrĩ ona ũmwe Kenya ũkũragwo. Nĩguo ndagĩtarĩ ndĩrona ta he ũndũ ũrenda kuga tũgĩtiriha. Gĩkũyũ tũikaraga kũndũ guothe thĩinĩ wa Kenya na kwoguo kũrĩa twathiĩ nĩ tũgeragia gũikara na mĩtugo ya acio. Ta rĩu ũngĩthiĩ haha kũu kwa Maathai ko nĩkuo mũthuri aikaraga agĩtagwo Ole Ngũkũ, tũiguaga nĩ kũrĩ Ole Ntimama atĩ arĩ Mũmĩrũ, ona manjĩtaga Menye Ngũkũ, Menye Ngũkũ na angĩ. Ũkaigua nginya ma-governors angĩ me kaũntĩ ingĩ nĩ Agĩkũyũ tondũ nĩ twagĩire na ciana cia gũciarana kũnyitana na ũgũrani-inĩ na amwe gũthiĩ gũikarania na ndũrĩrĩ icio. Na Mũgĩkũyũ agĩkorwo akĩruta wĩra wake tũtikoragwo na thĩna na ũrĩa ũngĩ. Kwoguo kĩrĩa National Council ĩno ya kĩama kĩnene kĩa bũrũri kĩa kabira ciothe twĩkaga nĩ kuga ũhoro wa tũgũikarania atĩa twĩ hamwe na gĩthũngũ gĩtagwo cohesion. Andũ gũkorwo marĩ handũ hamwe tũraria ũndũ ũmwe na nĩ tũreka ũndũ tondũ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ twekĩrirwo mwaka nĩ mũthũngũ tũkĩrigania na mabũrũri mangĩ. Arĩa twĩ gũkũ thĩinĩ tugerie gũtuĩka kĩndũ kĩmwe na nĩ tũgeretie tiga kĩrĩa gĩtũgayũkanagia rĩmwe nĩ macindano ma ithurano tondũ gwatuĩkire wona wathurwo wathiĩ gũtahĩra andũ anyu. Rĩu no twagĩrĩirwo nginya arĩa twathura ta Laikipia tondũ twĩna ndũrĩrĩ nyingĩ watahĩra andũ othe arĩa maikaraga Laikipia. Mũtongoria wothe aratahĩra andũ othe. Tũcoke tũkorwo atĩ athuri nĩ maraikarania na anake ao tondũ rĩmwe tũkĩenda ngahĩha ona thamburu icio ikĩenda kũiya ng'ombe citũ matũmaga anake na ithuĩ twenda gũthiĩ gũkinyĩra tũtũmaga anake. Kũu nao anake matuĩke no maranĩrie anake a Gĩkũyũ na anake a kũu kũngĩ tũriganĩtie. Na nĩ wega tondũ tũgĩthoma thĩinĩ wa college, cukuru, colleges, universities ndũthuraga nũ mũgũikarania nake. Kũu tũthiaga arĩa mathomete nĩ matukanĩte na kabira ciothe na nĩ ũndũ tũgũthiĩ na mbere tũkĩhinyagĩrĩria mũno ũhoro wa ũrũmwe wa Mũkenya, ũrũmwe na ndũrĩrĩ ciothe. Nĩ wega nĩ ndĩrona he kĩndũ kĩngĩ Wangũkũ hihi ũngĩenda kuongerera na second nini mũno. No njugire Tiga nĩ mũndũ ũkĩenda kũgayũkania bũrũri. Kenya ndĩombĩtwo ya rũrĩrĩ rũmwe, tondũ ndũrĩrĩ nyingĩ mũno, na ũguo Ngai atũmbire tũbatiĩ gũikara ta twĩ kĩndũ kĩmwe kana andũ a nyina ũmwe. Nĩ wega. Tondũ no ũkarigwo mbara rĩ ĩngiuma kũ. Ũguo mũceraiga nĩ ateti matũgayũkanagia, na ithuĩ tũmenyerere mũteti ũkona ithe ũrĩa ekuga, tiga kũrũa na ũrĩa ũngĩ. Ũcio nĩ wĩra arenda tũmũhe. Correct. Na no ethe na mbara kana ũrĩa ũngĩ kana thayũ. Ithuĩ atũtige o ũrĩa tũhana, tũtekũrũa na ndũrĩrĩ, tondũ niĩ nda ta rĩu Naikuru ĩ ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Ece mũjumbe wao kana anene aingĩ rĩ nĩ Agĩkũyũ, akabara rĩ akĩra Gĩkũyũ, akĩra nginya Njaruo na ndĩ iria i kũu. Koguo mũndũ ũcio atuĩka mũtongoria nĩ mũtongoria wa andũ arĩa othe me area yake. Andũ othe. Thengiũ mũno. Thayũ. Thengiũ mũno mũcera wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, o ũndũ ũmwe na mũcera wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Laikipia. Nĩ waigua athuri acio arĩa macira mauga atĩ ithuothe twĩna itemi rĩa kũnyitĩrĩra rĩa gũtigĩrĩra atĩ we ona mũndũ ũcio mũraikarania nake na ti wa kabira yaku, hena bata wa we ũikaranie nake na thayũ. Nĩ ũkoraga hena kaũndũ ena ũgĩ enaguo angĩgũteithia, na wĩna kĩndũ rĩngĩ ũngĩmwenderia, na inyuothe mũkarutithania na mũgaikarania mwĩ a Kenya. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ĩna ngĩti, maĩ na thitima. Ofici citũ ciĩ Ruai Town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Heritage Mabati Mills rĩu nĩ tũkũreheire cash and carry offers harĩ mabati na thogora mũbacĩrĩre ma gĩkĩro kĩa igũrũ, matathũkagio nĩ ũgarũrũku wa rĩera na mahetũkĩtio nĩ KEBS. Maronekana marangi matiganĩte na ngĩnji itiganĩte. Ofa ĩno ya cash and carry ĩhana ta ũũ: galvanized mabati nĩ ciringi 330, gauge 28 nĩ 730, gauge 30 nĩ 630, box profile nĩ 520, stone coated classic and shingles nĩ 680, na light gauge steel trusses nĩ 260 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. She was crying when I met her. She cries harder today. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Nĩ mũthenya wa kiumia ngĩhoka nĩ ũthire kiumia kana waruta mawĩra marĩa mangĩ no rĩrĩ nĩ ithaa rĩa irio twagetheri gakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Chef Njoroge akauga arenda tũthiĩ Gĩthumo tũgathondeke thamaki. Chef, karibu sana. Asante sana. Ehe. Ũhoro waku? Rĩrĩa warĩ gũkũ wanjĩrire nĩ ũkandehera karati cia papo ciha. Nyendete twambe tũthiĩ Gĩthumo, tũcoke tũcoke Central rĩngĩ. Nĩguo. Ũhoro waku? Niĩ ndirĩ na ũru. Nĩ thire mitho wega na ndaumĩra. Nĩguo. Na nĩndauga rĩu njũke thaa ici hwaĩ-inĩ tũmathomithie kĩngĩ gĩa hwaĩ-inĩ rĩu. Ũmũthĩ kĩrathi nĩ gĩa kĩ? Ũmũthĩ kĩrathi nĩ gĩa thamaki. Na tũkũmĩruga, thamaki nĩ ya Gĩthumo no tũkũmĩruga kĩ Mombatha. Tũthondeke na gacaradi gatukanĩtio na kachumbari na ikorobia tũgageta guacamole. Guacamole. Ngona wĩna indo nyingĩ mũno haha. Nĩ wega ũkorwo ũgĩtwĩra ici nĩ kĩ kuma mwena ũrĩa. Kuma mũico harĩa twĩna cucumber, tũgacoka twĩna thamaki, twĩna mũcere, twĩna nyanya, twĩna mahuti ma mint, twĩna biribiri njirũ, gĩtũngũrũ kĩa white, gĩtũngũrũ kĩa red, cumbĩ, twĩna cardamom na twĩna biribiri ya red, nĩyo na Gĩkũyũ tũmĩtaga kanũgũ karĩa kahiũ mũno. Na twĩna ndimũ, twĩna tũmĩtĩ twa cinnamon, haha hena maguta, thiagĩ, haha hena mũtu wa coconut, hau hena iria rĩa coconut, na hena kĩrimũ gĩa kũruga, ikorobia na mũtu wa ngano. Na mũico harĩa twĩna itunda rĩa rinabu. Enough makana inanathi. Ũgĩthamba moko ngaririkania mwĩrori atĩ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na twĩ haha nĩ ũndũ waku nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ndĩrenda tũthome maingĩ megiĩ ũrugi. Nĩ njũĩ nĩ ũrugĩte thamaki na nĩ tũkũreheire thamaki, no ndingĩririkana tũkĩruga thamaki ya Mombatha. Ona nĩ ndĩrenda kuona thamaki ĩno ĩgũkorwo ĩhana atĩa, ĩgũkorwo ĩgĩcama atĩa. Nĩ wega tũthiĩ nawe ikinya gwa ikinya. Chef, twambie ha? Twambia na kamũcere. Nĩko tũkwamba kũigĩrĩra. Hena formula ya itunda rĩrĩ? Aca no kũrĩtinangia tũnini, no ndũgatinangie rĩu rĩa hau gatagatĩ. Kamũtĩ karĩa ke hau gatagatĩ ndũgagatinangie. Koguo nyambe ndinie ũũ. Kamũcere ka ũmũthĩ tũtigũgakaranga kana kĩ, tũgũtherũkia o gũ Ũkauga mũkori ũyũ tũtikaũruge? Ona mũkori ũcio tũtikaũruge. Thamaki ĩno ndĩrenda tũmĩongerere kamũcamo. Na tũkuongerera kamũcamo na cumbĩ na biribiri njirũ. Tũcoke tuongerere ndimũ. Itunda rĩrĩ rĩrathondeka kĩ? Salad? Aca nĩ rĩa kajuici. Tũgũthiĩ harĩa gũthĩa i? Ĩĩ tũgũgathĩa. Na tũgũtukania na mahuti ma mint. Koguo ĩretwo pineapple and mint. Pineapple and mint juice. Na nĩ ndĩrona maĩ makwa nĩ matherũku. Wĩkĩre mũcere? Ĩĩ kamũcere tũgwĩkĩra. Mũcere ũyũ nĩ ũgũthambĩtie kana Nĩ ngũthambĩtie. Nĩ ũgũthambĩtie. Ngeciria arugi makoragwo na mũrugĩre tofauti wa indo ngũrani. He mũrugi ũkaga haha akanjĩra atĩrĩrĩ, mũcere wake endaga gũthambia rĩrĩa maĩ mahiũha nĩgetha ndũkanyue maĩ. Ũyũ waku naguo nĩ ũgũthambĩtie? Nĩ ngũthambĩtie na ngareka ũniare maĩ. Ndekĩra ũguo ngunĩkĩre tu. Ĩkĩra tũmaguta tũnini ũcoke ũkoroge na gacumbĩ. Rĩu thamaki yakwa ndekĩra cumbĩ na ndekĩra biribiri njirũ. Rĩu ndĩrenda kuongerera ndimũ na ngwĩkĩra maĩ ma ndimũ. Nyambe ndĩmĩhihinye ĩhote kũrekania maĩ, njoke ndĩmĩtinie. Twarĩkia gwĩkĩrwo ũguo njoke njĩkĩre mahuti ma mint. Tũmahuti twa mint. No ndinangie tũnini. Na nĩndarĩkia gwĩkĩra ndimũ nĩnguongerera kamũtu ndĩgatukanie thĩiniĩ na he thamaki yakwa ndagĩka ta igĩrĩ ithatũ ĩkorwo yanyua maĩ mau ma ndimũ. Kwĩ andũ maugaga maigua mũnungo wa thamaki matingĩhota kũmĩrĩa. Thiri nĩ gwĩkĩra ndimũ. Nĩ gwĩkĩra tũmaĩ? Ĩkĩra tũmaĩ tũnini ũcoke ũthĩe. Na nĩ thamaki yakwa ĩkĩoya mũtukanio ũcio wa kuongerera mũcamo, nĩ ngũigĩrĩra tũmaguta nĩguo tũmĩ deep fry. Coke tũharĩrie sauce ĩrĩa tũkũmĩserve nayo. Ngongerera tũmaĩ nĩgetha macini yakwa ndĩgagĩkwame. No ti maĩ maingĩ tondũ ndirenda kuongerera maĩ, njoke naho ngorwo nĩ ndĩrate mũcamo wa indo iria ndekĩra haha. Tũnyue maĩ ũkĩigĩrĩra maguta maku ma thamaki. Ĩĩ, no tũkunde maĩ tũgĩcoka nĩguo maguta makorwo mahiũha. Ngĩkĩrage maguta na niĩ nyone ũrĩa ngũkorwo ngĩrĩkia gũthondeka ka juice gakwa haha. Gaka nĩ ka juice ka inanathi, mahuti ma mint, na nĩ ndekĩra tũmaĩ nĩgetha macini yakwa nayo ndĩgagĩkwame. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, koguo ndũkahutie mũtambo ũcio. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mũgĩkũyũ nĩerĩtwo we kũrĩa ũgathiĩ wĩhutĩrĩrie kũu nĩngakũrathimĩra. Kaingĩ tũkĩruga thamaki twendaga kũhũthĩra gĩtũngũrũ kĩa white. Gĩtũngũrũ kĩa white gĩkoragwo gĩ strong na flavor yayo nĩ njega gũkĩra kĩa red. Cause take your freedom, take your memories, I don't need them. Take your space and all your reasons. Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism, na nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ celebrity cruise ships ta the Royal Caribbean na MSC. Thimũ nĩ 0703 777 888. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on dudus. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Nimeshiriki hii Shabiki Major Jackpot. Nimeweka mishipi 3, nimeshinda shilingi 300,000. Mimi nataka hata wewe ucheze ushinde vile mimi nimeshinda. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nĩ twacokereria na ndĩo haha na Chef Njoroge. Gaka nĩ ka juice gaitũ. Ũyũ nĩ mũtukanio wa mahuti ma mint na inanathi, na ndekĩra tũmaĩ tũnini. Chef, nĩ tũkũigĩrĩire kamũcere na no karagĩthiĩ na mbere no kũrĩa karathiĩ wega. Wega na tũmaguta. Na tondũ no tũhũthĩre macini ĩno ĩ, kana njagi ĩno ya gũthĩa rĩ, njĩkĩre gaka haha na njikie fridge kahorage. Kahorage. Na nĩ maguta makwa nĩ ngũikia mũiko ũrore mwena wa handũ wĩ thĩ, na ũngĩikia karũbaũ maguta-inĩ wone nĩ kambia kũruta bubbles, ũkamenya maguta maku me tayari. Koguo maguta me tayari, no thamaki tũgũikia thĩiniĩ. Yambe Thamaki ĩno kũhĩa. nĩ twekĩra mĩcamo ĩtiganĩte. Twekĩra gabiribiri kairũ, twekĩra gacumbĩ, twekĩra Ndimũ. twatukania ndimũ na twekĩra kamũtu, twa dust na mũtu. Ĩĩ, twa dust na O mũtu. ũguo O tu. ũguo tu. Na nĩ gũ shallow fry kana nĩ deep frying? Nĩ kũ deep fry nĩguo ĩhĩe. Nĩguo. No rĩu itanamba ĩkĩra thamaki ĩno ĩ, nĩ ngwenda ũndukanĩrie kĩrimũ kana iria rĩa coconut. Iria rĩa coconut nĩrĩo rĩrĩ na kĩrimũ. Ĩ, no ndĩrenda ũtukanie iria rĩa coconut na mũtutu wa coconut. Ũũ whisk nginya wĩiguane. Cama mũtheri. Na nĩ ngorwo ngĩkĩra thamaki yakwa. Wothe? Ĩ, tukania wothe. Ũgĩtukania mũtu ũcio ĩ, ũguo nĩ kũhũthĩra ratio ya 1:1. 1:1. Ndekĩra gĩkombe kĩmwe. Njĩkĩre gĩkombe kĩmwe kĩa mũtu ũyũ. One. Mũtu ũyũ wa coconut ingĩkĩra maĩ ndũngĩhe mũtukanio ũyũ? Ndũngĩkũhe. Tondũ iria narĩo nĩ thick. Ĩ, tondũ iria nĩ thick. Haya, ũgĩkorogaga na nĩ ngũigĩta gathaburia ga kũruga. Mũtukanio ũyũ. Ĩĩ. Na kaingĩ tũkĩruga thamaki twendaga kũhũthĩra gĩtũngũrũ kĩa white, ti Nĩkĩ? gĩtũngũrũ kĩa red. Gĩtũngũrũ kĩa white gĩkoragwo gĩ strong than kĩa red, na flavor yayo nĩ njega gũkĩra kĩa red. Koguo nĩkĩo tũkũhũthĩra Na kĩa nokĩo gĩkĩ gĩkoragwo na goro. Ĩĩ, gĩkĩ kĩ goro. Ĩno ĩ sawa. Ndĩrona nĩ ĩroka iguanĩte nginya ĩthire tũmakũmbũrũ tuothe. Ĩkĩra gĩtũngũrũ gitũ. Wekĩra gĩtũngũrũ hau. Nĩ wĩkĩrĩte maguta hau? Ndigwĩkĩrĩte. Ndĩrenda gĩtũngũrũ kĩambe kĩniarie maĩ makĩo nĩguo njoke njĩkĩre rĩu maguta. Ũguo. Ĩone rĩu kĩiguane ũguo. Kamũcere no karahe kana nĩ kaheire? Kamũcere no karahĩa. Karoneka nĩ gatigarĩtie ndagĩka cigana ũna, no maĩ nĩ mahũu. Rĩu ngĩthiĩ na mbere na haha, tũkũrĩa kamũcere gaka gaitũ na thamaki na gacaradi. Na gacaradi nĩko ndĩrenda ũthondekere nĩguo tũkaige fridge. Kahorage onako. Ĩĩ. Ĩno. Ĩĩ, ũgũtukania ĩyo, avocado na cucumber. Ndiũĩ kana njagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra Aca, ndũgekĩre mbegũ. Mbegũ ici. Nĩ ũndũ wa maĩ. Alafu haha nĩ ngũcenjania mwaki ũyũ wakwa wa mũcere na kĩrimũ gĩkĩ ndĩrenda kũruga gĩa thamaki. Mũcere ndĩũhe kamwaki kanini nĩguo ũthiĩ na mbere na kũhĩa o kahora. Alafu tondũ gĩtũngũrũ gĩakwa nĩ kĩambia kũhĩa, njĩkĩre kĩrimũ gĩkĩ kĩa iria kĩa coconut na mũtutu. Twekĩra nĩ tũkuongerera haha cumbĩ. Na gabiribiri kairũ. Coke tuongerere tũmĩtĩ twa cinnamon twĩ tũgima, tondũ thubu witũ nĩ tũgũcoka tũũcunge na tuongerere mbegũ cia Nĩ mũtĩ flavor tũretha rĩu. Ĩĩ, nĩ flavor tũretha. Coke twĩkĩre tũbegũ twa cardamom. Arabu angĩ tũtikwamba kuongerera He kĩndũ. ũndũ ingĩkĩra cardamom powder kana mbegũ ĩkũruta mũcamo different? No ũmĩkĩre, no kĩrĩa kĩrĩa ũkoraga cardamom powder ĩgĩthondekwo ĩ, hena indo iria makoragwo nĩ ũkoraga nĩ marutĩte makoro mau ma cardamom nĩguo mathĩe tũbegũ twa thĩiniĩ, na makoro maya marĩ ona flavor ya ya cardamom. Koguo nĩkĩo ingĩkũ advice ũhũthagĩre cardamom ĩ ng'ima kana cinnamon ĩtarĩ thĩe. Ĩĩ. Rĩu tũkũmĩkorogo hanini. Na ka whisk. Coke tũrore mũcere witũ harĩa ũkinyĩte. Ndona nĩ ũniarĩte maĩ na wahota kũrekania kamwe kamwe. Ah, ici nĩ kũigana i ndaruga yothe? Ĩĩ, ĩyo nuthu nĩ kũigana. Njoke njĩkĩre nyanya. Mũcere witũ tũkuongerera gathiagĩ kanini. Tondũ gathiagĩ. Ĩĩ. Coke tũkoroge. Kana butter. Kana butter. Na twarĩkia gũkoroga tũhorerie mwaki. Na tũũkunĩke. We na mũcere waku ũrauma kamwe kamwe nĩ ũndũ wa ndinona wathima maĩ, nyonye ta ũthimire na maitho. Ĩĩ. No kaingĩ tũhũthagĩra ratio ya 3:2. Nĩ kuga ndahũthĩra mũcere ikombe 2, ngahũthĩra maĩ ikombe 3. Depending nĩ mũcere ũrĩkũ. Rĩu ũngĩrora haha mwĩroreri, kĩrimo gĩakwa gĩa coconut nĩ gĩatherũka. Wangĩci nĩ agũtukanĩtie mũtutu wa coconut thĩiniĩ. Yatherũka nyongerere kĩrimo gĩkĩ gĩa kũruga. Thamaki yakwa nĩ yambia gũcenjia rangi. Tũkũmĩruta. Nyama ĩyo nĩ fish fillet watinangia tũnini kana ũgũrire ĩhana ũguo? Aca, ngũrire fish fillets. Ndoka ndamĩtinangia. Okay. Tũnini tũnini. Nĩguo ĩhote kũhĩa na ihenya. Tũkũmĩara haha karatathi-inĩ nĩguo ĩhote kũniaria maguta mothe. Tũnyue maĩ. No tũkunde maĩ Wangeci. Nĩguo tũgĩcokereria gacaradi gaitũ gakorwo kaheha. Kũrĩkia tũrarĩkia. Kathamaki karanunga wega, ona ndĩranunga ta thamaki kana ndĩrĩ na mũrukĩ ũcio wa thamaki. Ngona nĩ wega twambe tũhũmũke, ngakũhoya nyue maĩ kana tũnyue maĩ twĩna chef, no nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ coho tũthiĩ na mbere kana tũrĩkĩrĩrie ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487 *2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487 *2#. Dial *487 *2# now. Hamjambo wa Kenya, naitwa Ukitaka kupata wimbo huu ambao ni cha kutumaini sina, uwe kama sikiza tuni yako. Bonyeza *811 *402#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asanteni. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Acirithania mũgwanja a igoti itũgĩru marĩ na kĩbarũa gĩa gũtua nĩ mwahũrĩko wa ABC ũkaruta wĩira cira-inĩ wa gĩthurano. I will stand firm. I will not be shaken. And the voice of the people of Kenya as expressed on the 9th of August must be respected. Raila Odinga augĩte kĩrĩa we arenda na njĩra ya gũthiĩ igoti-inĩ nĩ kũmenya ũma ũkoniĩ gĩthurano kĩa ũpresident. Tũrĩkĩtie biũ, si ndio? Ĩĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu. Kũrĩkia tũrarĩkia. Haha ndĩna kachumbari, no nĩgetha ĩtuĩke guacamole no nginya njĩkĩre ikorobia. Ĩĩ, na gĩtũngũrũ. Na gĩtũngũrũ, Kenya pia na rĩrĩ. Haya, nani rĩu ĩ, gacoci gakwa nĩ gatherũka wega. Rĩu ndĩrenda gũkongerera Rangi na gwĩkĩra rangi wa turmeric o gaciko kanini itherũkanĩre hamwe. Na gathamaki ndona nĩ kahĩire wega biũ, kamucere nako nĩ kahĩire. Nĩ gacoci rĩu ga thamaki tũraharĩrĩria. Tũcoke Haha twĩkĩre naho. gabiribiri. No No nĩguo ndũkarehe ndĩkarũre. nyingĩ kau ndaigua ũrĩa arageta ĩ. No nĩguo ndĩkarũre ĩ, nĩ kũruta tũrutaga mbegũ. Mbegũ nĩcio ndũrũ biũ ĩ. Ĩ, mbegũ nĩcio cikoragwo ci Wĩkĩre ndũrũ. kanini tu please tondũ rĩu rĩ wahota gũthũkia mchuzi. Ĩ, na ndingĩtĩkĩra naniĩ. Tũgũtinangia tũnyamũ tũnini biũ. Ai, ngĩambirie kũrĩra. Ĩ, nĩ ũramĩigua? Kau nĩ ga tear gas man. Twĩtagwo tũnũgũ tũrĩa twa Nyandarũa. Chef kwanyu nĩ kũ? Limuru. Gwitũ nĩ Kiambu Gĩthũngũri. O haha ũguo Kiambu. Gwitũ nĩ Kambaa kwa macani. Oh, o haha. Gacoci gaitũ ndekĩra gabiribiri. Ndoke ndeke gatherũke rĩngĩ rĩmwe nĩguo biribiri ĩyo Gatigatherũke ĩingĩre. mũno tondũ rĩu gabiribiri kau nĩ gegũthũkia sauce. No ti koru tondũ kũruta nguo nĩ gwĩthamba. Ĩhĩ. Na Hau nĩho gwĩtigĩra mũcamo ndaũ nĩ ũrĩ. kũhara. Koguo ndiramaka. Na ndiretigĩra rehe nĩ tũkũrĩa. Nĩ goke rĩu. Na rĩu ũrĩa ndĩrenda gwĩka wa ngĩci ĩ, ririkane tũkĩruga gathubu gaka ĩ, twĩkĩrire mbegũ citũ ciĩ ng'ima, koguo no nginya tũcicunge nĩguo tũhote rĩu kuoya thubu wĩ ika ũtarĩ na mbegũ icio cia cinnamon na cardamom. Nĩguo. Koguo nguoya gĩcungi haha na gabakũri, njoke ndĩũcungĩre haha. We. Haha ndĩ sawa haha nĩ Ĩ, wĩ sawa. Rĩu no ndimũ. Na nĩ rĩu ndĩrenda gũikia thamaki yakwa coci-inĩ, tũmĩhe ndagĩka ĩmwe, tũcoke tũkorwo twĩ tayari kũihũra. Handũ hothe hena kĩrimũ gĩa kũruga, the more ĩraikara mwaki-inĩ, the more gĩthiaga na mbere na kũnyitana. Nĩguo. Kaĩ tũraruga rĩngĩ? Rĩu tũgũcungaga nĩ ũndũ wa kũruta mbegũ icio ciĩ ng'ima. Tũgũcokia thamaki hau? Rĩu coke rĩu twĩkĩre thamaki thĩiniĩ, tũreke ĩtherũke o hanini. Ngũhũthĩra biribiri gatinarũra mũno, ndũgakĩremwo nĩ gũcama. Nĩ tondũ hau rĩu nĩ ũgũkorwo ũthũkĩtie maũndũ marĩa mothe wathondeka, CV ĩrĩa yothe wathondeka. Na nĩ ndingĩtĩkĩra. Haha naho ngekĩra ka black pepper gũ season. Coke njĩkĩre gacumbĩ kanini. He, he. We. Irio icio ũrĩa iragucĩrĩria mũndũ, hena mũrukĩ wĩho we. Ũtarĩ wa kawaida. We andũ meciragia niĩ nĩ kwĩugithia ngoragwo ngĩugithia. Nĩ makwĩyonera. He ũndũ ũngĩ kweri tiga gũcabu. Rĩu no gũcabu. Arabu tũkĩrĩkia ĩ, tũtinekĩra thiagĩ tũkĩruga, twenda kũrĩkĩrĩria nayo. Na tũkĩrĩkia nayo, tũtũrĩkagia nayo nĩguo ĩkahota kũ melt. Ya melt ĩgatiga mũcamo ũcio igũrũ wa irio. Koguo ũkĩrũma irio icio ũkaigua Ciĩna mũcamo nĩ irio wĩho ciĩna we. mũcamo wĩho. Kajuici kau tũtinekĩra cukari, twenda gũthiĩ natural biũ. Kĩ? Kajuici-inĩ. Ĩ, ĩ, tũtinekĩra cukari. Rĩu kĩrĩa gĩatigara no kũihũra na ngwambĩrĩra na mũcere. Ũngĩkorwo ũreciria show itũ kana tabarĩra ya irio to gĩtheri-inĩ ya andũ akũrũ, we wĩhenetie tondũ ũmũthĩ ndĩna .com na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ aretwo Roy. Roy, sasa Poa sana. ũhoro waku? Ndĩ mwega. Ehe. Ũkiuga nĩ ũrenda gũka. Okay, niliamua nadai kukam. Ehe. Nikaamua nitaenda Facebook. Ehe. Niwafikia kwa page yenyu. Tabutige nguria atiriri, ni uiguaga Gikuyu tukiruga? Yeni. Ni uiguaga? Eh. Kwaria nakuo? Kwaria ni hitilafu. Kwaria nikuo hitilafu. No mundu atoĩ kwaria ti kuga ndoĩ kuria. Nginya fufu no arie. Nginya fufu no urie. Ũmũthĩ tũrarugaga thamaki. Ngona nĩ wega ngũthambie moko. Roy Roy kwanyu nĩ rũngai mwena ũrĩkũ? No ũkorwo we wĩ Mũmathai na ndiũĩ. Nyumĩte mwena wa Kware. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ no ndĩrenda tũrĩe gathamaki. Gathamaki? Ĩĩ, ndiũĩ kana ũrĩ warĩa gathamaki ta gaka. Ĩhana ngũkũ no nĩ thamaki. Aca. Ndirĩ ndarĩa ta ũyũ. Oya gĩciko hau kana gaboko ũrĩe. Ni kũhũthĩra gaka we ndiũĩ kũhũthĩra kĩ. Natumia zote. Ciothe. Hii ni Bontao my friend. Wow. Mimi sijaikula kama food kama hii. Venye hii kwanza. I think imeweza. Chef umefanya kazi poa. Amecheza kama yeye. Amecheza kama yeye. Ongea na mtu wako home. Ningependa kusalimia my mom, Rose, na shosho yangu ako home. Hao ndo tunaonanga nao Irio Githeri nyumbani. Na auntie yangu. Na Mbogi ni mwa represent. Mbogi imekuwa represented. Na waambie Mbogi by the way, hii show si watu wazae, sawa? Sawa. Ya kila mtu. Na Mbogi kama nifunze Kikuyu by the way. Si wewe ni Mkikuyu? Mimi. Full kana wewe na half kasi hado. Mimi ni msapere mia. Mia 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 mia. Sawa, wewe unione kando, si ndio? Nitakuona kando. Thank you very much for even coming. Ndacokia ngatho muno. Riu uria ugwika tuirio tutu ri, woe uthie uikare haria urikie kuria. Njoke njoke unjire uhoro wa mbogi yaku. Okay. Sawa. The pleasure is all mine. And I thank Inoro and thank Irio Githeri for hosting us. Githungu guku kiingihire. And we'll come back next time. Na usalimie mbogi yako, sawa? Siwezi kosa. Uambie by the way rada na issue, sawa? Niwaambie wangeshia mwagotea. Mbaya. Na wa love. Mbaya sana. Thank you. Okay, asante. Chef. Nyuma nginyete kuria mbogi yangu iko aje? Iko aje? Itakuwa jeshi. Na hii chakula yako iko mia. Thank you muno. Aleria mundu wi mucii. Nyambe gucokeria ngatho wa Ngeci nĩ kũnjĩta rĩngĩ haha tũkorwo tũgĩbundithia eroreri. Na ngera mwĩroreri wakorwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe ngwĩhoka nĩ wathoma kanyamũ na ndauga nĩ ngatho mũno. Na ngeithie my mom kũrĩa Kamba na andũ othe a Kamba mũciĩ ndamũgeithia harĩa hothe mũrĩ na mũigue mwĩ well represented. My wife and my daughter Sanchia me kũrĩa Kirigiti na jesi yakwa yothe ya Kirigiti na andũ othe a matatũ a Kirigiti nĩ ndamũgeithia mũno. Na njoke hena mũndũ ngũrĩire tũindo harĩa City Park agwĩtagwo Bethi na Wacera ndamageithia mũno. Acio makũnjĩte ndakũmageithia ndirionaga mboga icio. Geithĩkai harĩa hothe mũrĩ. Ona nĩ ndamageithia. Na jesi yaku yothe ya Kirigiti, andũ a matatũ a Kirigiti, andũ othe nĩ ndamageithia. Ngatho cia mwanya chef, ũyũ nĩ wĩra mwega waruta. Ndirĩ ndarĩa irio ta ici rĩngĩ tũrugĩte haha. Ũguo nĩ kuga nĩ tũrathiĩ na mbere kũgarũrĩra na gũthomithia andũ maingĩ megiĩ ũrugi. Ngai akũrathime. Wacoka kwanyu ũgeithia andũ anyu. Nĩngũmageithia mũno. Thank you. Asante. Mwĩroreri jesi yakwa nĩwe na niĩ nĩ niĩ jesi yaku. Thengi mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩrie tabarĩra ya Irio to Githeri nginya twakinya haha hakuga twĩrĩganwo. Ũngĩenda gũtwarĩria no ũtwandĩkĩre mũtambo-inĩ wa Facebook twĩtaga Irio to Githeri. Ngeĩta Wangeci wa Mũriũki Facebook, Twitter ngeĩta @WangeciM_. Kũrĩa Instagram onakuo nĩ nginyĩte, ndĩtaga Wangeci wa Mũriũki. Nĩ ngũkorwo ngĩcokia ciũria ciothe ũngĩkorwo nacio, ngĩhoka nĩ wathoma kũhetũkĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. O nginya kiumia gĩgũka, Ngai wa muoyo akũrathime, ngakwendera ũtukũ mwega. Chef, haha rĩ nikomia. Asante, thank you mũno. Haha ndĩ 100. Muga no kũgeria. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia. Na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31, ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens, ũrĩa tũrendia 595,000 only. Na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno